Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ tũragũtĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magania maku. Nĩ tũhenjekete, nĩ tũnyihĩte Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no tũhete mũthenya ũngĩ mwerũ. Wĩtũ mũthamaki atĩ o mũthenya nĩ tũkuagĩra mĩrigo itũ, tha ciaku igatũigana, wendo waku mũthamaki ũkinyagĩra nginya njiarwa 1000. Nĩ tũragĩkena mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ we no ũtũmĩte tũtuĩke o tũrĩ. Tiga nĩ mũthamaki ũtũhotanĩire tũngĩrĩ kũhoteka Mwathani. Tiga nĩ mũthamaki koretwo wĩ igũrũ ritũ, mahinya mothe ma ngoma magĩrĩ gũtũtoria. Nĩ mũthamaki nĩ tũkuonete ũgĩtwĩkĩra, nĩ tũkuonete mũthamaki ũgĩtũhotanĩra. Na nĩ twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ mararathimwo. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ marambarario. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ marakinyũkirio kuma riri-inĩ nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tũmathamaki nĩo twendete. Twenda gũtangatha ũthamaki wothe wa ngoma rungu rwa magũrũ maitũ. Twenda gũtangatha mĩbango yothe Satan arabangĩra andũ aku Mwathani ndĩngĩkinyanĩra. Tũmũrehe rungu rwa magũrũ maitũ, twandĩkĩre andũ aku matigũkua. Twatangatha andũ aku nĩ megũtũra muoyo. Twatangatha mĩrimũ ndĩngĩthamaka. Twatangatha matigũtũra thĩna-inĩ, matigũtũra matahikĩte na matahikanĩtie. Nĩ ũrauga mĩhiko ciao Mwathani maragĩa ciana in the name of Jesus Christ. Marũa metereire gwa kahinda kanene maramũkĩra marũa Mwathani. Kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo njohi-inĩ irathira, kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo madawa ma kũrebia-inĩ marathira. Twarie hinya wa mũtharaba, twarie ũguũrio waku, twakanie mwaki waku Jehova. Mĩeri yothe anario thĩinĩ wa kĩroho nĩ twamĩkanja, magongona mothe ma thakame nĩ twamakanja. Baratava Father, twarie hinya waku Ngai, thamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ yothe nĩ twamĩkania, nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩrega, no nĩ twatangatha hinya waku mũndũ wothe ũratwĩrorera, wothe ũkagũtwĩrorera Mwathani. Twatangatha kũhĩtũkĩra mũthamaki ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ mũthamaki nĩ maracenjia, arĩa manoho thĩ ya kĩroho nĩ marohorwo, arĩa manoho iroto-inĩ nĩ twamohorithie Mwathani. Twaria mwaki waku, mwaki wa ũkori. Twatangatha mũthamaki athurĩtwo nĩ marohorwo, atumĩtwo nĩ marohorwo, ciana nĩ irohorwo Mwathani, makaburi nĩ marohorwo, arĩa mũthamaki magĩkĩte mĩthingi ya kwao Mwathani. Twatangatha mĩthingi ĩyo ndĩ na kanya rĩngĩ. Tũkwĩ we wĩ ta mũthingi witũ, we nĩwe mũthingi mũrũmu Mwathani, na twaka igũrũ rĩaku ona makũmbĩ moka tũtingĩenyenyeka. Noguo nĩ gũtũraria ũmũthĩ tũtingĩenyenyeka Mwathani, tondũ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwerekereria ũtũthamakĩre, warie na ithuĩ na ũtũtungatĩre thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri, ituri ciothe cia thĩ, kuma kũrĩa Israel, gũthiĩ Egypt, gũthiĩ kũrĩa France, Germany, gũthiĩ kũrĩa Italy, Rome, arathaitũ marĩ kũrĩa Spain na kina Sister Mary. God bless you so much. Na ituri ciothe ũndũ ũmwe na Africa, ituri ciothe ona gũkũ Kenya harĩa hothe mũtwĩroraga nĩ tũĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra na njĩra nene, tũkĩhetũka kũu mitaani, ngeithi cianyu nĩ itwĩraga atĩ nĩ mũtũĩ na nĩ mũtũthikagĩrĩria. We love you so much, na nĩ tũmwendete mũno makĩria, na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mathaa merĩ.
kuri andu meimaga toro ni undu wa tabarire. Yeah, by the way. So God bless you so much. Ndu gukorwo ri ha umuthi wa tabarira nene muno makiria. Tabarira tutangienda ndagikorwo ni mwe ati ucunge aca. By the way, kaba wikare handu hena heho toguo twekirirwo heho nigetha kiria giothe tuko tugicira haha ukorwo gikirumirira. Na twina mugeni ni uko ngikwira no mahire matari kuraya na kamuiria invited level. Tundahota kwambia kwa na level tucoke ninge twirega tuingire wonjoria kendikani na wonjoria wakwa ngira tuingire tufuru rimwe tutohota kwambia kwa rerio nginya maundu marahanikire kiumia ni ogiki gikiambiriria na riu tuhota kuingira ugo tuthiete koguo akenyembe ndehe biru igire nigetha ndu cio korwo ri mwega gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor undu ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Karibu sana Reverend. Thank you so much. Ni dikena thayo. Legwa. Yes. Ni faro ndi akana tada muthenya umuthi. Umuthi ni muthenya aikorwo ndukite na family mete. Tad umuthi ni muthenya turaria maundu very deep muno ndikirona toka by the on my brother. Wow. Etagwo Pastor Mine, Pastor Steve. Ahunjagia kuria CCA githaite. Kuria wabeti. Kuria dabetie. Ruano igua giugari twakomaga ngoma nake. Actually mundu othe uka choose no friend kanitha-ini ni God na gite corner nake corner ingi. Wow. Actually abire kuthero ni ngai mbere yakwa. Awari na thimi haha ri no kwambia gututaurira haha. In fact no wewe ugutaurira tukongira. Damwira sa umuthi ri iri no yaku muno katutoithia andu aya so nikio muthi toka haha na deliverance yo toka nake by the way Tuesdays na Fridays to kule kanitha-ini every Tuesday na Friday ngiti adore mo kana mo toka na guo oyo oka hato ndamunia na muno uri ngamunia na muno uri ungi kabisa maundu macio makiroho na thia akiroho ri ne amuhegereire muno arafu ni akigukingira ngana kuu niguku ukagatika kati. Wow. Okay. Yes. Karibu sana Pastor Maina. Yeah, thank you muno. Karibu kwa Faruthi wa TV. Ni jodo waingira muthenya wa mbere. Ayo ni muthenya wa mbere na ngerete muno. Yes. Nyambe njige ni ndakwo muno ni karugano kau na ni ndaigua ni ndamicire. Njigete ngigitagwo Pastor Steven Maina. Ngikihunjagia na CCI. Mwena ule wito wa Kandara kundu gwetagwo Githaiti. That's good. Amen. Karibu sana. Yeah, thank you. Na nijui tabarira ya umuthi tuko tukiaria maundu maingi. Na ndamenya mundu komisio yo umuthi gwiciria ni ya kwihingisha. Yes. Koguo ni wega wikare hau tondu twina tabarira ya mwanya muno makiria. Maxi Security Services ya kwambia kugati ni ukangurira shati. Mutiga maundu macio ni mekwika merehe ni tukamagwetha ha. Yes. Turataura iroto na visions. Yes. Na Frodi nyabejeria tiriri. Kire gatumire nyona no ginya njuke turikiririe horo wa topic ino iroto na twari na njira ndikuna njuke hana my brother ni tando ariri. Ni tando he undu wa ngorire Tuesday no gitukorwo tukiri na andu.
na ngena kisi ni serious muno serious muno na ngena tutingihũthĩrĩria tondũ andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno horo maũndũ maya na tũkĩnĩ tũgũka kũrikĩra na njĩra ndĩku mũno na ikana njĩra gũthoma basi tũrathoma rĩ he ũndũ na ngoda ko gĩtwari horo mũtumia na Frauthi ona harĩa ũnjĩraga atĩ nĩ wĩtigagĩra ha nĩ tũgathiĩ na nĩ gũkũ taũni mũtumia ũcio tũrathiĩ gwake mũtumia ũcio thaa ici tũraria ndarĩ na kĩara nĩ ararengirwo kĩara arengirwo kĩara gĩa kũgũrũ na ndanarengwo tondũ atarĩ mũrwaru aca nĩ tondũ he kĩroto arotire Frauthi Kanyau gagĩũka kĩroto-inĩ gakĩanjia kuonga kĩara gĩkĩ kĩnene gĩa kũgũrũ Kanyau kĩroto-inĩ gakĩanjia kuonga kĩara kĩu konga kĩara kĩu rĩ mũtumia gĩgĩũkĩra kana nĩ mane kĩigua atĩrĩ nĩ makĩara gĩkĩ rĩ ũrĩa ngũrotaga rĩ he Kanyau gĩkuongaga akiona hana tagĩa na kĩhorua haha thĩ mũthenya ũgĩkaronga o ũguo aja nĩ gagũcoka koguo mũthenya mbere gũtindanĩra aca ande gũtena icio ona ngwĩciria aratũiguĩrĩire haha akoretwo gũtũmbũrĩra mũno ona thaa ici ndene tũrũmĩrĩire nĩ mũtumia ũtũrũmagĩra mũno actually njĩra yamenyeire haha tondũ okĩte Sunday igĩrĩ in fact yakenire mũno tondũ Sunday mbere ũka kanitha-inĩ rĩ nĩ ĩrĩa mokire na maina marĩ randi ĩno marĩ surprise aga birthday kwanja gĩkena mũno akuona ona nĩ akuona agĩũka rĩu mũtumia ũcio rĩ aikara ngari mena mũthuri wake rĩ amwĩtũrari horo mĩaka mĩthia yaku na ona rũrĩ irotoithia na mbere agĩcoka mena mũtumia kĩrĩ mwana mũthuri wake igwo kĩũndũ kĩu rĩ akĩigua nĩ mahatahe kĩndũ ona tahe kĩndũ akĩoya kĩndũ gĩa kũnyita gatamba ga kũnyita akĩruta kĩgunyũ kĩnene mũno gĩa kĩgagũ gĩa kĩgagũ agĩcoma kĩrĩ nĩ kiumĩte ku Frauthi nake ndoĩ kĩgunyũ gĩa agĩcomora kĩarĩ-inĩ kĩu akĩnyita ũguo akinyita ũguo rĩ na ngĩoya kamũtĩ ga gĩbiriti agĩkĩoha wega mũno na makiuga gĩkĩ gĩikare hau magakĩona tondũ matinetikie makĩnĩ wega kĩroko makinya kĩroko rĩ makũrĩ kamũtĩ karĩa tu ga gĩbiriti kĩgunyũ kĩrĩa nĩ gĩthiũ gĩtirĩ ho atigũigua guoya ũrĩgũ kuga guoya atĩ na mũthuri aumĩra hau aumĩre ta thiĩ bata nginya rĩu tũraria ndarĩ acoka mĩaka 10 aumire ũguo tathiĩ bata timbagio ire aumire tathiĩ bata nginya rĩu tũraria nawe nginya Tuesday atagĩkorwo acokete thaa ici Tuesday tũkĩrĩ na mũtumia ũcio na nĩnjũĩ haha no confirm mũtumia ũcio nginya rĩu tũraria ũguo mũthuri ũcio ndoĩ ekũ ndareria nake ndarĩ amũigua rĩngĩ 10 years aumire ũguo na agĩthiĩ kĩara kĩu Frauthi reke kĩrware athiĩ kĩrũ gĩkĩ nĩ gĩkũrwara ici ingĩ ciothe no gĩtinĩrio kĩara kĩu gĩkĩrengwo no mũtumia ũcio ndarĩ na kĩara kĩu rĩu ũndũ wakũmakania atĩrĩrĩ onake ndarĩ gwake nĩkĩ oguo mũthuri aumire nĩ araumire nyũmba ndĩ na mũndũ actually ndĩ na gwa gũkoma no ena gwake ti gwa gũkombora ena gwake na nĩ kwa gatũ okay ndiũkĩra kwa gatũ auma nĩkĩ Frauthi ndĩ ũndũ wamakania atĩrĩrĩ ti atĩ ndĩ na nyũmba yake ĩno nĩ yake ti gũkombora no ndĩ na kũndũ gwa gũikara rĩu aracaria gwa gũkoma thaa ici tondũ komete gĩtanda rĩ tĩri ũranjirie kũruta na rungu rwa gĩtanda tĩri ũroka ũkĩhũmba kĩnene gĩkĩambatia gĩgoka gĩkahumbĩra gĩtanda gĩothe ũkomaha tĩri ũcio kana nĩ mũndũ otige tĩri ũkauma na thĩ no na gĩtanda gĩaku Frauthi gĩtanda kĩu gĩaku komete rĩ na thĩ wa gĩtanda rĩ tĩri ũkauma ukegumia ndikone ko tũrathiĩ atũkinya thaa isteri ũcio wekuo tũgathiĩ tũhũre mbica twĩ nawe tũingĩre na thĩinĩ kũga nĩ ngũthiĩ no rĩu ngaikara handũ ikangatũmaga drone thĩinĩ kanjoera kai huko yana ikia tĩri no ndĩngĩikia ũcio wothe ũngĩkia ũcio wothe ũngĩhumbĩra gĩtanda atĩa ukona ĩna guaya nĩkĩ gĩkĩ kĩrungu rwa gĩtanda kĩrarehe tĩri ũcio wothe gĩkaũrehe gĩkahumbĩra gĩtanda gĩothe ũgĩ nĩ gũkũ taũni ĩni ti atĩ nĩ kũrũkũ na tũrathiĩ no gũkũ taũni rĩu gĩtanda gĩkĩhumbĩrwo rĩu rĩ harĩa amakire nĩ rĩrĩ akaruga irio aruga irio ciga haha kĩrĩ-inĩ rĩ agĩthiĩ kuoya kombe na haha bedroom-inĩ rĩ nĩgetha ĩkĩre mayoke arĩa rĩ akorwo nĩ cioirwo na ĩ wike ũkwĩna andũ wona tĩri-inĩ ũcio hena andũ mararĩa rĩu kĩrĩa kĩramakire mathuni atĩrĩ atũra tiga ũguo arakora nginya aruga irio agakora ciĩkĩrĩtwo tĩri akona ciĩkĩrĩtwo tĩri irio gĩkĩrwo tĩri araumire aje mũhunjano nĩ gĩkara kũu
in fact rajire kuma ironda mwiri ikayumi gacoke gathira riu kiara ndari ndakiara riu yurite ironda mwiri nginya guko magoro kwenda ironda aratunagia ironda guku nginya mwiri ironda ireka atigari riu arauma ena meka igana kuma atiriri karire tu riu ati ni mugakara mutigacika riu hau neho ukikaire ume gwaku that's it aina gwake leo ndaikaraga muthiri umire ne umire in fact wire uri tigitwo kou no mwanake wake nake ni muguruku mwanake sigitwo ni muguruku riu ni uteithio aragite hindi yothe nginya miaka iri gathira kumwora mutumia gutikora tathiite gutiri kundu atathiite in fact ana nigetha okeri kire kimuteithĩtie guka ni tandu wa teachings arokire tandu ni athikiririe teachings ire turutanite haha agroigwa atiri andu acio ni ama tandu uria hengicitwo na kahenio riu ni kire kiamakire bũrũri atiriri sadi ni twaheanaga irio koguo ni okite akiheo kamũhuko kari nako kairio miture twaheanaga ngano nake na micere we ngithe koma kwene aithie komagaria kimeronda na mwitu ino ni tukuru no mucere akiga kando areta mwiritu wake nake mwiritu wake akomaga kwene mena muthuru wake makihika ni muthuru nginya na ngari gitonga ni ciathirire niki tandu mwiritu ri akomire utuko akomotuko arota kiroto ri arekirwo ngu ya black utuko kuma hau arajiku mwiri wake toy na thina mwiritu wake riu kuma hau mwiritu wake ri athira thi mwero ni diabetic sete sidano indo ciothe irathira ri ona marakoma kwene ni kiroto tu ici ni cia mundu mairoto na ketha isturaria aratuna ona ni agwaga na ni korota arotire guikiritwo iroto na ni hoturi haha iroto koguo bũrũri no twaciuma maũndũ mangĩ timwe mwiritu ucio mamwone mũrimũ mamka musari ukarire utokeire kira je gukwire mwiritu wako nigetha ndimunekere tukire gucamania haka kanitha-ini nigetha ona kito marakoma kwene mone gihuthi kuruga in fact musari twathigetie ku iguru ya mugire no cio kuri iguru mutukanirie kuwe wothe nigetha mathie marie niki arohirwo kiroto-ini baruthi kuri andu thaici baruthi miture uri hana ni bara ciukire kiroto-ini kuri thaici baruthi turaria uri mahana tuhana na netorage na ndingi muno Tuesday kejari yo faro itondira kegweta ritwa he mutungatiri uragurire na hero wa pastor Tuesday araruti kiroto ndake ina nyoka nene muno na rigwa ni amenyita kiongo na mutingoe arati kuhihinyo gunegethe kue no ndinakuwa aracoka ewe ngere irabatira haha uguo iraina mia mutwe ndikuro tararota iraitiriria kindu kia buru thiini wa nda kia green thiini wa nda yake koguo nda yake kuma hau ri iraje kumurehera thina iraje kuiba na kuma hau nda yake iraria thina nginya thaici nda turaga imuturaga ndiri ahona agerege guthondekwo thibitarĩ na ndihonaga niki nyokere itiriri indo cia green mirimu okira hau mirimu ingiraria nginya mbeca cia andu no tonga wa andu ti kwenda ni iroto icio sigiete andu na bũrũri ndino kahana getha ati tuhaure andu no tukanigetha tũrĩa atĩrĩrĩ ithuĩ tũkorwo ground-inĩ baruthi he maũndũ tũĩ maingĩ mũno ĩno mĩama hujio ciothe tũramũhoyaga kũruta kũkomanyo keo nĩgetha ĩthire he mũtumia ũmĩte baĩrĩ nĩ angeni ũmĩte Amerika na nĩ atũrũmagĩra mũno piũ hĩndĩ arokire arathikirie mũno aranjĩria atĩrĩrĩ niĩ mũhunjia ũrorete ũhoro itonga maka tondũ niĩ ndeciragia nĩ jokes mũndũ kĩrĩa gĩtheca na cindano haha ũguo kiroto-ini nĩ kiroto-ini kuma mumero akokerehe thina akigia na thina wa mumero atheco cindano haha akigia na thina wa mumero atũrĩte gĩte na thina ũcio wa mumero so bũrũri-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ thaici andũ maragerera na nĩ iroto he ũndũ ũmwe my brother endete gũtarĩria atĩ ithuĩ nĩ spirit no menye maroho nĩ spirit na Ngai nĩ spirit koguo hĩndĩ twakoma mwĩrĩ wako marĩ spirit ciĩthiĩ kũu nĩ inyitanaga kwĩko kuna kandowe kana wewe kwa mundu muhoi those oppressions cioka igo target na ukora maundu magi makihanika mutumia nirikira mutumia to urokete orarumitwo kiara ni mundu mugo ni muchawi kiara ri aramukorira agoro makiara ikirete kwa kiara ikini murume awo ne aromirwo na mwana ki moraikaniete asa augi gukuruma ndige no wakua
au mokiara ugokora riko mokiara kiu tike frothi kira makirie mutumia wa makire mutumia ranjirie atiriri na ru ha unjito kana twajiriri arotaga na mamu wa kuire oka na ciura mamu wao na ni akuire akamuhura na ciura guku baru akamuhura na ciura na ni akuire akamuhura na ciura na ni akuire arathire rathimu ero ena assist ya kidide emugiete muno na nigo muno cio niki horago nakio ni ciura ni mamu wa akuire kaje kumuhura na ciura guku ikonde areganire na iroto iria ikonde akajire iroto ikonde ahoire iroto iria thire ndangiri guhana kitura ni iroto guy and what those things are true. I was in the church that day and what they accused to kanitha ine na niyo niyo maundu maya ko tutira maundu makiria ko andu mari kumakeno haruga hi andu cio no ama toro tu ko andu mari kumakona goguo for I wish tigana kone utada kwa expose maundu magikiria nginya ko njiraga ati oya to video tongi ni ana hiri goka ku goka to athina oni ne gathi niki rikora ha gutwa thia ngo kirinyaga ndo ndathikiriria kikora mundu akurutitwo na kanyau ndo ni kiki mukurutaga amina kanyui ndo ni kiki mukurutaga kugu ati ndirathikiriria tu iria ciari ngimera keithi njikare haria ngari ni to je ndo cio nginya ndisha ine na kire kenjikare na kuni ndi artist jiga security wae ndaria producer thaigara wewe wongere oro ni hau ndigirwo gama Hey, please, I was there Friday. Left prayed for my face. Imesubua for many years. By the way, I don't know what I'm going to do. Ogithikiri from testimony you dikiri yugo. No ere tugaine wega. Ogithikiri testimony ki. Tado hamutumia. Na ndetkia niratorera hamutumia. Si ari hero Tuesday. Na mutumia kumeta US. Mutumia sana ndoka kadadora. Auga ikarita dadora miaka 20. Gutiru muhujwa dadora ati atowe. Tono madia fellowship ya hujja dadora. Akiroke ugo kanitha to dadora ki ugo tire adirathi dadora dio kanda cio ndi guthi akirote ndike na to mau ni ere ne join na cio kugo na kono ndira ko mahorera thimu waso kwa jira akiru nituthi baire magiuka ndo ni mutumia na rathi ashas mathire kumwe kuma ngari-ini tando ginya thia na nyamu to ndangihota ginya guthi arthritis irite maguru guku aibete ginya maguru guku uria twetwa kuire ni arthritis ko ndo makua ni arthritis na majagiria na kuguru kou na akiro ndagitari atirite guku gwathira na ni madahota nginya guthie okira gwa kaugwa mbu to ndagihota gukira ni guku joint kunyitana ino me mutumia ucio tukiri kiho ari ndagike mubaruthi aroga atakana arira ko ui ni ndiratengera ni tigo guo makiria no ginya ni guo kou ginya fura ingi marutuka magiria ko magithie mathire makenete so meaning sio ho no athikiriria ri wa muriro to iria rotaga ukaigua frothi ngwenda kumenya mundu bara iria rwaga muriro to iria rotaga ni to ndana rota numitwo ni kindu na ngokira gakora ndi murume kuguru itoika ni bia kani gigia numire no ndarotire ngirumo ngokira gakora ndi murume na hiyo ndale mundu munini muno. I think I was in primary school na ndiraria no nginya umuthi uyu ni agoro he mundu ngwicirie maundu ma maingĩ manahanĩka through kĩroto ni ndana wonwo nginya kĩroto-inĩ ngaga kũigua ũndũ ũcio kahanĩka ni ũrona ukawanu ni iroto nyingĩ iria ndanarota nyingĩ cikoci cia kũniwona ukawonwo kasimu kwa kiwa kĩroto ũndũ ũcio gekĩka ni ndanona maũndũ mekĩkĩte ndotete magacoka magekĩka koguo ni akohe mũndũ kohete gĩtĩo iroto neni I don't assume any he mundu rajiria atiriri atia warotire Lulu hane haramaki tarokero kino very strange ati no igwa iri mare tugire ne hige hare ritari gituri riri saitani agaikio ararotiri kitio yo na no nginya ne hige arotiri kitio ho ati harukite ritire na muthia na rukire kina makine atiriri ni ati aragurumukire o akiharurukaga rutajira atiriri usira haruka iri mane na ni saitani agaikio mekere ngiri mwe agatura agwaga na ndanginya mwizo na we no waikio uje kiundu kio kiana atia ujire mundu cio kana ngia kuhoeru nginya tha istora haruruka umenye nginya icio no araharuka no tire muthia no me tire muthia mundu cio gutura harukite ke biashara harukite ke kihiko harukite ke mundu maingi matikwenda aikirio hau aturite harukite na ai andu angi ne guikie waikirio watende maharukite induru wakora ri mundu maku muthi urathio wathiuka era ne ndiga tumathikana tuturagiriria ito no we uria te kuringana kiroto kiu to kona ngire makirotire kuma kiriganirwo mundu atoire harurukite
Tiginya turete harukithe biu. Ni tu wana maundu maku marathi magutiri ndura. Ona wagiria. Banyita mbeca no ndureka. Furundi nikatokire handi gatwari. Ndio ndarotaga iroto icio. Ndioya ati iroto ni hoyagirwo. Oh, okay. Ni ndioi. Guo ndiramenyire ndi munene. Such that hey ngeigĩa kanjite. Ko ni ndamenyaga. Hey ngeigĩa hoete gakanja. No ndioi. That's the problem. Na nona Ngai ni tuthomete haha to part 1 na part 2 tugathoma ati Ngai ni aragi kuhitukira iroto. Na iroto ici irokari na ndu ariganirwo. Ona diviners barota muno. Na ni moyo hinya wa iroto. Gukira gudirikana my brother ni amwe mwoto hoire. Wani mundu munene muno wale waruta kambuni cia hinya muno gitagwa kugwetaniko haha. No agitwira ati we mwenyewe ari na hinya wa gutuma iroto. Gutuma orote. Agaikia kiroho gikore komete. Wewe sire ni kurotana ni real. Wewe sire kurotana ni real. Ya ukora. Suko no ai koro na no gatana ajereria. Ungirota kiroto ne kiroto kini gya kumakia. Na kiroto kiu tikiga. Onotana hora muhujia kaja kiroto kiu. Abo kaje kafatora gire kajete. Tando kiroto kiu no keigere kiu ndo kumakora atere muhujini ndo ta iroto iria njuru ni cihingaga. Iria njega itihingaga. Na dika ndio ni hari uthayo wa gukanja kiroto. Hari uthayo mwingi. Individual girota ona ukire tukuhahukite. Nduririkanaga. Dika nda setani guha mundu meciria. Omenyo ni bara. Ugathika kanja ndokira. Ona ndurika. Kajo kona toro muingi nduhota gwikanja hindi yo. Kwenda fraude ko ngihoteka hindi yo kanja. Immediately kanja. Tando gya ukanja hindi yo ngombo gitika advantage. Kaja ndekejeo regana nakio no ndio yake gwika Farudi ndio igwa by the way nishaiota nikianguka kwa shimo haina mwisho na nilikuwa mtoto mdogo ati ndio ndio iroto icio kire nyingi muno tatajira Farudi no metuga atere nego ndagwete utanajiriria ungirota na kindu kana ukorwa gambara ndona hota ufati ukaje ginyo hote no tajira tiri hindi mundu arotaga iroto akirwa bara na akahota umuthi uyu uri ore arathi ukurite ri urarota iroto itararika uma bara ini ndona hotana na ni wa uma okira na tu koja hingi bara juru muno tando okiraga wacoka gakoma ringi iga continue hari ugikinyiti korwa bara ri ugathi na mbere na ugikarika bado tohotete mwenye kona nige ugo mutoro wa mundu na menya bara talking is close bara te physical bara igene spirit ona kone bara cia kiwira kone bara cia kihiko urondio nduri urarikia bara icio no nginyo thina mbere koya na hana hotu wa Farudi atiriri nego menye kwi bara uruaga na mahoya no nginyo hoye iwe gathira he bara Farudi no ahoya tathiraga ifatara ehingirwo fatara ruwe hinge no hurane he bara Farudi koraga ndahoya ndinathira ndehinga ndinathira ifatara nginyo ugene dedicate kinya family yako kwa Ngai erutagirwo eyo ne bara eke he bara Farudi tafataraga oguo ifatara ehoyarwo ehingirwo erutirwo na number 3 he bara uruaga ufataraga nginyo rege thikia mwathani nigetha magogona magi mafujike kabisa suko no ega ku understand na ninge toro guo tuga Farudi no ega kumenya he bara ingi ningi ngiona ni ndarwa bara fulani na ndiratori no nginyo menya tiri niki kira he ground bara eno kira tuma ndirathira niki kira he ground tondu he ground kira tuma ndiratori bara niki kiu toko ringi ndirogera pornography toko ringi ni morago hingurite toko ringi ndirohaga na kanua gakwa toko hingi ndaugire ndikenda Farudi toko ringi ndikenda waina-ini ringi ndakarite kira karite na no mwari ucio tono we ohire ri ringi ko maturaga ingagira mwari ucio no hona mwari ucio he miario Farudi twathiriga no thiri hari hagiri ni gathariri we Farudi tanajiri iroto hahari na ita hema brother nigetha tari iroto fulani hahari rĩu tũmĩtwo mũmandĩko thĩinĩ wa Samuel wa mbere 28 chapter number 28 Farudi kĩtombe tũhutie iroto cia andũ arĩa makuĩte twambe twanjĩrie hau andũ arĩa makuĩte rĩ mahutio tu hanini na mbejire mundu ndafati na kire tumathome vasino Samuel wa mbere 28 ri kwaje muharu wa ithatu ri ni tando ndofati kurota mundu ukuite na Farudi Ngai andeithia ri ni gukuonia ni kito mandu marote na ndora makuite tando heito mito maga mundu rota na ndora makuite no ngirota na mundu ukuite ri no wiki atia ugika atia no rota nake ha then na effect ne maundu mariko mokaga ongirota na mundu ukuite tando he maundu monekaga
Ana kora destiny yako gutuka diverted tondu arotire na mundu kwite no ntukuona tuthome hau faruthi nigetha tuingire iroto-ini haria turi umuthi. Aya hindi yo Samueli ni akuite na Israeli yothe makamucakaira na makamuthika itura-ini riake ria Rama. Saulu nake ni ingatite ago araguri makoima bururi ucio. Afilisti makiungana na magithie makiamba hema ciao kuu Shunemu. Faruthi reke twanjiri hau tone hega muno naigua no ukuite tacokera ringi hau nigetha taririo kirio tutanangire iroto-ini turi foundation matigatune mutina thoma mandiko mutina tumiriria hindi yo Samueli ni akuite kogo no wakua Samuel. That's the voice of God. Ko tado gai that time re ogora thino Biblia or dispensation ya ina voice or dispensation ya ina munabii na nikiruga Faruthi ginya Kenya ni kuri munabii wa Kenya na hani honyona gatofati ko hora ginya bururi yo ni tado ariri tado Kenya ni kuri munabii wakua na ru Faruthi ri ni korwo ndahe ndomiriri yaku Faruthi batie goka gwire ke ndomiriri yaku ihana oguo na nagayero godu fulani ko Samuel ndo waheanaga ndomiri hindi yo nagathie kuga oh no ru ni akua na Samuel yo tona ku hahari niwe wakananagia maundu niwe weranaga maundu maria Ngai arenda no ni akua gwathie atia riu na Israeli yothe makamucakaira na makamuthika itura-ini riake ria koguo ni athikwo Saulu nake ni ingatite ago na araguri makoima bururi ucio ko nona Saulu ri uri wamwarageria ta munabii wake no ni Samuel koguo munabii wake ni akua ana ni mokaneti maundu ake akuigwa no ni akua na Saulu hehe ndari serious na Ngai koguo ni gatete ago na araguri koguo meaning itura riri ari nere nago na re na araguri kumaanisha Faruthi ago na araguri ti hindi moka kinya Biblia ni mari kuo koguo ni amaigatete tando Bible ni agerete ni yagireti horo ago na araguri makaigatwo arafu maigatwo withiate Saulu nake ni ingatite ago na araguri makoima bururi ucio Afilisti makiungana na magithie makiamba hema ciao kuu Shunemu nake Saulu agicokaniria andu Israeli yothe na akiamba hema kuu Gilboa. Hindi ria Saulu onire mbuto ya ita ya Afilisti koguo nona Samuel ndari kuo riwe haya ni ingatite ago na thone cioka ndo cioka ri umenyegia afati ko na kioneki afati ko na yoto afati ko na munabii kana afati na ko na mugambo wake no hati mundu ramwira ki ekirie ate riu Rĩrĩa Saulu onire mbuto ya ita ya Afilisti agĩtigĩra ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya. Ona thori agĩtie na Faruthi ndũrona kĩndũ kĩu nĩ ngora ndoya ona thũ ingĩgoka ihana atĩa ndũkanetigĩre ona ngoma gĩkarehe kĩroto kĩhana atĩa ndũkanamakie nĩ kĩroto kĩu gĩbĩci tondũ Saitani angĩmenya nĩ wĩtigagĩra areha kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga guoyo he koguo nĩguo ka mbũtũ nĩguo kandũ akũrehe mbara nĩ ũkwenda kũmũhũra Saulu wetigĩra na nĩwe mũthamaki mwene tondũ rĩndĩ no wĩkarire gĩtĩ ona kondo ndirũ mwĩtire magutari no wĩgĩte-inĩ no ina watharaita no ina thigari no rũrĩ ndaretĩkia Ngai arafu mare kũmũrũ atĩa nake okay hindi ĩrĩa Saulu onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩtigĩra ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya nake agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ũrimũ koguo kũ hindi Ngai akiraga ona kana anabii Faruthi ntũrĩ ũkagũcũthiria haha Ngai akiraga nĩkĩ tuko so ito misiga nestoma Ngai akire ko Ngai no akire no hoage na Ngai ni akirire rigo ndinge matigo kiuga ni akengireire ndeithiai akirire ndwe hindi igwa iguru biu gutire kindu atire ni akirire ndaigua kuona kimwaka ugathira tathomage hau mathome Kĩndĩra kũrĩ foundation nĩgetha thingire haragĩrĩire. Atĩ agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova. Na kĩgũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova. No Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana. Abotige Jehova ndareheire kĩ? Kĩndũ kĩa mbere. Iroto. Koguo no ũtuĩrie wage kĩroto. Na nĩ kĩndũ kĩmakoraga niĩ ndirĩ kĩroto. Kumĩte ona ndirotaga. Ndionacioneki. Ngai agire gũcokia kĩroto kĩndũ kĩna kuma gwĩkĩ? Ĩno kiugo gĩkĩ he ũndũ wake gwetaga. Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ndakĩra ndamenya gĩkĩ kiugo ndahota kuga ũrimũ na tikio nĩ ũrimũ nĩ ũrimũ tũtarĩrie ũrimũ rĩkĩ tondũ hatarĩ hĩndĩ wega nĩ Urim na Thummim Urim na Thummim rĩ thĩinĩ wa breastplate ya mũthĩnjĩri Ngai rĩ na tũmahiga 12 haha ũguo na haha na tũhiga getagwo ka Urim na Thummim. Urim rĩ nĩ light na perfection. Urim light then Thummim perfection. Nĩtwo tũhũthĩkaga gũthuthuria ũhoro. Koguo mũthĩnjĩri Ngai angĩhotire kũmenya nĩ wendo wake kana ti wendo wa Ngai rĩ ahũthagĩra tũhiga tũu twĩtagwo Urim na Thummim. Coguo ti ũrimũ nĩ ũrimũ. Iroto kana ũrimũ ona kana anabii. Koguo nĩ wenda harĩ nginya kĩ? Koguo Ngai no agĩkora nginya kũrĩ anabii. Ona no ũthiĩ ũcerere anabii
na goti na ndumiri yaku wakwira faili yaku ni ndiahuthira in quote language iria huthagirwo faili yaku ni ingi ndironeka kindu taru ginya ngai ndarari ginya kuya vi ndarari ona kwi ona ndugataguo ona thikwe ndugata ngai arugate gutire ndio wajete ndugata uguo kwa gutire kindu aruga gutire nujo kwi mundu frustrated ndari horo ukirite ndari ngai ni akiraga kogo no kore gwe kundu kana ginya gwikanira ateriga ginya kwaria ni yana ginya mwaka mugima ona kijo kira kujo gutikai mundu na hujja mecina maka ngai ni akiraga farothi na kijo kira ringi ngai ni akiraga na no komenya terere ngai akiraga ni kaito mito gisothererie tore na sothererie producer na torizikania atorikania tere ngai akiraga niki ngai no agukirire na iko no agukirire niki gituma ngai akire hai akirare ni na oruka ni na wega ni kwa benefit ya kamwe ka atearia ringi oni akirire oya mugeza na ndudu ngani yara njariria ni muti mwariria ayo no wago ndorigi tuigire iro tuigire bana ikara hau jetera rataku tuthi twanjiririe to meke iroto o higo tokinya iroto ne thuguo nika foundation ndirari sawa rwagicoka akira ndungata ciake atiriri kogurure ndararirio kuria na fi ndararirio kuri yurimu na thumimu ndararirio na iroto na cioneki gukirite pi utuku gukiriti o muthenya gukiriti oguo athikanithe-ini gutiri undu araririo akimenya nani ne gwibanga sawa rwagicoka akira ndungata ciake atiriri njaririai mundu wa njamuraguri niguo athie ngatuirie uhoro kuma kuri we atethero mundu wa njamuraguri mundu wa nja koja ti mundu murume mundu wa njamuraguri so na hane hothira borothi ukiiri tatu andu ingi ngaiyaga kwaria mathia gucera kuri andu anja ari araguri guo mundu ne athire kwa divina mundu ne athire guthuthuria horo kuri gutagireire mundu ne athire gwikithio tuvituko utaramenya tuhana athire ko mundu wa nja urikani no yakoragite ki aragurira haurogo na kamaigata riu ni athie gwetherera kana he umwe atigaria toragire ria ngaiyaga kwaria ngaiyaga kwaria kiruo ngaiyaga kwaria andu mororaga kwa mundu ne athire kwa mundu mogo mundu cio ne athire kinya gutemangwo ngai akiagire kwaria akaiyaga kwaria ndu makwo na mathina maitu riu he mundu hoyaga akahuria kaja fu ndende uhe namba cia hunjia ya tatu ati ndarehoka umwe arenda atatu ngamuria ndo ajira atia mundu wangu ni tuga ati ugu ari ni confirmation ndirari kuongeira ni wagaje kagui woi tariu cio wanjitirie namba cia hunjia tatu ri na nirega kuhuruka yacokire akihuruka ni ndamuririe atiriri yani nginya ndurehoka umwe arenda cia tatu na marandiri na ngai umwe ndukariganirwo ndakumenya tere farothi ngai mwana waku ke uthikiririo uyu noyo hehe ndimwe turugite gukoma mutumia umwe agiuka ngerie nake nenda guthii kwi brother nigethiwe nake ati ugate nauma hare ne kora ningio kimwana uyu ati ndina kiuria giki we ukuona atia athi ningio mwana uyu na ukuona atia kiuria kiu arenda igwetu mire iri kiuria kiu kanima ngai agiaga kwaria andu ngai agiaga kwaria guti kindu ta aga hau ithe ndegwethi kuri aragurire yeni magithiete barathi kinyo karagoro na no ega kinya andu me hamuhenagio no igukihenio rore urahenio rora kana mundu ucio arakuhingisa mundu afati guturega basi kamwe farothi akuheneka basi kamwe basi kamwe tu kuheneka basi kamwe ndareke ngure maheni macio mahana mariri manyamu ici tutirendaga nacio tondana getiredi na ngatunywo ni coin ici wiguaga maheni macio mahana maicio iria wendagirio ukiuma hau urona nginya wi millionaire coin kawendete coin ndane kora ngoira atire na tiredi ana tiredi wajua nginya tadianira mundu ucio haha ni andunyire ngai no mwahokeku riu maheni macio mundu aheragira mo hau ri mahana mandu acio nyamu icio maguyo gutongana mathaa ndarenda gutongana mathaa we tutianjiriirie by the way tutianjiriirie tutianjiriirie oro iroto waigiziro na makoini andu ingi ona wagithekari
Thĩinĩ marĩa tuoneire gũkũ njari. Koguo nĩ tekire tukabutu tũrĩa twĩtagwo twakĩrĩ. Niĩ reke ngwĩre ũkararaga ũtukũ ũnyitĩte thimũ kwa guka tubutu tũtwĩragwo twendagio goro. Ũkararaga ũnyitĩte thimũ ũguo ũkona mbia ciaku igĩikũrũka ũgĩgũtonga. Ũgũgĩcia kĩrĩa. Ũgathiginaga wĩ wike. Ona iria ingĩ abathi ngũrũ na kĩrĩa gĩkoini gĩgĩa ngoro gĩgĩtũrĩku gatagatĩ. Na takikuburi na tawo ngi wa mukuru muno. Odi takosoke. Osoke harere. Aya moya kwa haruka ati kona iki. Ebuju ita cia ngoma. Mabere ebuju jigire cia ngoma. Gutire ngai hau. Atire kindu kuna. Ati ora mara makupata ndo. Koni kuri harurukirio thigire gawe wike. Siri wega nyanya weigwa kenda. Weigwa kenda hapa ikiaruka. Neba jendo keigwa ijaja kubara bana tigana. Nikutoka tena ndu ikimaro. Sio iharukite. Atu ngarotire. Ndalegire kuigira. Ngarotire. Atu ikiona amatio ma nyumba uri go mundu cio ri agakinanjira agakimumuna acomoko hwaini. Urajite aitete thimu uguo. Ndikaharuke nigetharuka mie. Amra za kwai. Ita gori bari. Ibali ke ke pati ne bari tuasi bamuone si. Na botika mwere. Mazina mane mwana ucio one ni ndu acio. To ina ga ke. Ai ke pesa nyingi. Ujo ide tirio. Ika ne giriwa meba bebe nigetha rute 2.5. Nigetha ciumeri. Tuongerere ici ngetha he handũ system hatite na no hakuruta ihataga no he andũ angĩ Kenya mokirie rucini rũmwe magĩkora hakuruta nĩ hareherio tuko hatigaitio ha gwĩkĩra no hakuruta hatirĩ ho rĩtu maharĩire hau garogu kĩtu anjokia kũndũ kũraihu mũno. Okay, rĩu andũ acio madivaina macio rĩ makũhenagia maheni mangĩ mahana ma andũ acio koini icio. Ayo bari andi tadi ole boya kan. Kuna mtu alite. Aje hata roho mtu alite. Kota aje na kugira pesa nyingi. Hapo andũ acio rĩ nĩ oru. No matume muhithaini arata aku othe. Tuma gwĩtagia arata. Rĩu mũratoka mũmagereria no na ndamenya nĩ kũũmĩrĩrio romĩrĩrio. Koguo hapo komĩrĩrio na akamũhũrĩra akamũmĩrĩria. Koguo wamĩrĩrio na maheni na mũmĩrĩria na maria mangĩ. Inyuothe mũgaikara mũmanĩrĩria na maheni. Ũreciana igana marĩtũ. Ngwĩre kai. Wena anjĩraga atĩ ai ndakũigĩra kwenda mbeca nyingĩ ingĩendire nyingĩ mũno nĩ anjĩraga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrata witũ. Na ndehithaga aikaragwo andũ-inĩ. Niĩ andũ acio tamakame ngoro nyũmũ. Rĩu twathiĩ rĩ rĩrĩa ndamenya nĩ maheni biũ rĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tigana kau. Mwande atigana kau. Hena kangĩ. Rĩu agĩkoya ya watu njaga kĩgĩre. Atĩrĩ abotika na kau hena kangĩ karokĩga kaniga no mũthenya. Koguo reka arĩa korire rĩu. Reke na matare. So amatano hatirĩ rĩu rĩo. Basi no hena kangĩ kaigana o hĩndĩ o mũthenya. Kamene kama website na ka bado kena coin kugu no ũrendwo bado ũgũre coin. O kũu thĩinĩ. No kari kega hai. Agũikiria 80 o mũthenya. Aya. No ũigire thikũ nyingĩ. Aba ũikiria. Cia gũtũma wongerere ingĩ. Ĩkwetokera rĩu no iciki ciothe. Niĩ reke ngũire. No igirĩte nyambura. Anabura. Maana kĩthĩinĩ. Athiri he ngari yake ũrĩire kũu thĩinĩ gacaga-caini kũu thĩinĩ ũguo akĩmĩaga. Akĩmĩaga ona akendamenya ũrĩa ngari ĩyo yathire. Yarĩ irũ nĩ tuo. Ngari yathire. Yathire hau. Yoguo. Halo tuthoma. Tumo iroto iria andũ a Ngai. Baada tuti Ngai tuthi ndanjĩra iroto. Reke tũhiũhe twanjĩra iroto tandũ. Bũrũri nĩ wa mũrĩano mũtheri. Bũrũri gũtirĩ mũndũ ũkũrĩragĩra. Bũrũri mũndũ wothe onaga ũngĩhara ũcoka gĩcagi. Ndio muosho mmoja. Na kawadithie mũciĩ gũthiĩ gũkaingĩra. Wakenda ũkũnjĩire no ũrĩkĩra wakũnjĩire. Pastor Lucy akĩnjĩra he kangĩ kwarĩ ko tene.
Kau kari muona geke gacia. Hau. Kegwire tu twathiĩ twamwe gwathire. Ona kire ndwareria haha. Kai kegwire. Haya tuthome harĩa Burundi. Tuma mũgwanja. Ngai akira. Guti ũndũ mũndũ ũtangĩthĩ. Anga Ngai akira maũndũ macio nĩguo moka. Nĩ mokaga guti no gerie tũndũ tuothe Ngai akira. Ngũciĩ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ akirĩte. Turona njĩra kana kĩaga kaci. Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ. Njahĩriai mũndũ wanje mũragũri nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we. Yes. Nao makiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũragũri ũmwe kũu Endori. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo ndakamenye. No amenye ũguo reka nĩ ũru. Tondũ ko ndamenya nĩ ũru egarũra nĩkĩ? Ndasa agĩathia o ũguo Saũlũ. No rĩu etherwo no egarũra. Athiĩ kĩ? Ekĩte atĩ arabu akĩgarũra nĩguo ndakamenyeke. Akĩhumba nguo ĩngĩ. Na we na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa Joshua. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta. Koguo no igua arogorwo na kĩ? Na roho amwĩtĩre mũndũ ũrĩa gwĩka atĩ. Koguo mũtumia nĩ oĩkaine no agwĩtĩre mũndũ wothe ũkwenda. Arabu nĩ arathekia amwe Rainbow tugĩe na mũthenya ũmwe wa story. Tũmũrũ maya tũkũona mũrĩ maingĩ na tũtirĩ twamera. Tugĩe na mũthenya ũmwe specific last day ũmwe tũgĩtwa. Nĩngwenda mũndũ ũcio wa bũyũ. No mũndũ wa Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ ũyũ ũrĩa Saũlũ ekĩte. No me ũrĩa Samuel nake imwe nĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte. Nĩ aninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte wambire muoyo wakwa mũtego ũndehere gĩkuũ gĩakwa? Kũwĩra oroka nĩkĩ niĩ ndĩhithĩte Saũlũ nĩ ũragĩte andũ. Oroka nĩkĩ kwenda na niĩ njoragwo menyekanĩte nĩ njĩtaga kĩ? So mũndũ ũyũ na family spirit na bũrũri mũndũ ũyũ rĩ atĩ nĩ angĩetire mũndũ ũkuĩte akamwĩta na nĩ horenda njanjire naho tũnjine to ici he atĩ no yete mũndũ ũkuĩte oke bothome hau nĩgetha tanjĩrie. Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Akĩhĩta rĩtwa rĩa Jehova. No meko marehĩtĩra kũ? Kwa mũndũ mũgo nĩ kwarehete. Kuo ti handũ othe harĩ tũrĩtwa haha gwetwo rĩtwa rĩa Jehova tũguo nĩ gwĩtĩkania naho. Koja rĩrokĩra haha kwanja hau kwa mũndũ mũgo atĩ ndehĩta na rĩtwa rĩa Mwathani atĩ we ndũgũkua. Na tiga ũguo Mwathani gũkua rĩ ũrĩa ũmenye Ngai nĩarĩtie na maandĩko atĩ mũndũ mũgo ũngĩgathiĩ kũrongoria mũndũ ũrĩa wĩtaga maroho ma andũ arĩa makuĩte mũndũ ũcio we ũtuĩkaga mũndũ thahĩte na ti ũguo maandĩko mũrĩrĩ mũbatiĩ kũragwo. Gũthiĩ kũrongoreria Ngai nĩathũrĩte ũguo mũno. Ningĩ mũndũ wa Joshua akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ngũkũrehithĩria? Akiuga atĩrĩrĩ rehe Samueli. Etie Samueli mũnabii etio ũrĩa ũkuĩte na agathikwo. Rĩu hau nĩ ho tũranjĩrĩria rĩu arabu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Joshua onire Samueli agĩkayũrũrũka na mũgambo mũnene akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ wahenia nĩkĩ? We nĩwe Saũlũ? Mũndũ wa njarĩ na mũndũ mũgo nĩ hatari we nĩ amenya akĩmenya nĩ Saũlũ na nĩ ehumbĩrĩte nĩ ehithĩte. Roho ũrĩa no amwĩra roho ũcio no arie maũndũ mangĩ ũkũmenya nginya rĩtwa ũmenye we wĩtagwo barũthi ona kũrega rĩtwa rĩu ti barũthi he rĩrĩa rĩa M-Pesa nĩ wamwĩra arabu auga atĩ nĩgetha twambĩrĩrie hau rĩu iroto citũ. Mũthamaki nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩkĩ ũrona? Mũndũ wa Joshua akiuga atĩrĩrĩ ndĩrona roho umĩte na thĩ. Akĩũria atĩrĩrĩ ahana atĩa? Arona roho nona koguo no igua ona roho umĩte na thĩ auga ũrĩa ahana atĩa? Akĩũria atĩrĩrĩ ahana atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩmenya atĩ ũcio arĩ Samueli. Rĩu akĩmenya erwo kĩroho no nake akĩmenya ũcio nĩ Samueli. Akĩinamĩrĩra agĩkoma na nda agĩturumithia ũthiũ thĩ. Samueli akĩũria Saũlũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũthĩnie? Rĩu bũrũri na bokinyi hau to tũrĩka gũcambua hau makĩria. Rĩu rĩ hau ndathoma hau tondũ hau nĩho andũ mekaga atĩ marogamaga naho atĩ no wĩte roho wa mũndũ wakuire noke handũmĩrĩri te mũndũ mũgoyo nĩ etire Samueli na agĩũka. No bũrũri niĩ ndĩũka gũtaria haha itũmi makĩria mũgwanja ngakuonia ũũ ndarĩ Samueli. Ngũcokera rĩngĩ ũyũ ndarĩ Samueli. Kũnjũria nĩkĩ atĩ kĩ
ha Farothi twanjiririe ngatwanjiririe thomera Psalms 104 verse number 29 Psalms 104 verse number 29 katwanjiririe ru hawiro the fully 104 verse number 29 104 29 rĩrĩa nĩrĩo iria rĩrĩa inene na rĩariĩ rĩiyũrĩte ciũmbe irĩ muoyo itangĩtarĩka na frigana rĩnya mũharo wa 29 29 sorry 29 rĩrĩa wahitha ũthiũ waku inyitagwo nĩ guoya rĩrĩa weheria mĩhũmũ yacio ikuaga igacoka rũkũngũ-inĩ koguo unaona mũndũ akua Farothi acokaga ko mwĩrĩ ũcokaga rũkũngũ-inĩ ũgacoka kũrĩa kĩtĩri-inĩ ũcio nĩ mwĩrĩ tĩri-inĩ dust no spirit yake haya tũthiĩ wega mũno Koherethu 9 mũharo wa 4 mũharo 5 ĩyo nĩ foundation ndari njega mũno nĩ ũguo Koherethu Ecclesiastes 9 mũharo 5 Koherethu 9 verse 5 nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ muoyo nĩ moĩ nĩ magakua no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ mũndũ ũkuĩte nĩ we ndũĩ aca ũngĩmwĩta oke no kũhe andũ oiki wanga bae yakwa mae that's the point so go wore Farothi gũkĩnjĩra atĩ tasa mũndũ no roho wa mũndũ mũkuo no ũkĩ ũtukũ kũheagia ũhoro na gũtirĩ ndũĩ atĩ nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ muoyo nĩ moĩ nĩ magakua no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ verse 6 igĩte na matirĩ kĩheo kĩngĩ metereire ona matiririkanagwo nĩ mariganĩire koguo mũndũ akua ndaririkanagwo koguo ndagwo nĩ gũgũkĩra ona hanini mũririkana wake acha wendani wao na rũmena rwao ona ũiru wao nĩ ithirĩte biũ ndangĩkwenda ona rũmena rwao nĩ ũthirĩte biũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka kũgĩa na handũ maũndũ-inĩ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa matirĩ na handũ thĩinĩ wa maũndũ koguo mũndũ ũcio ndarĩ na handũ ũbatiĩ kũmũhe gũkũ mũndũ ũcio nĩ akua koguo ndabatiĩ gũka gũcerera na gũkũgia ũtukũ ona hanini nĩ gũnyita Farothi no mũthĩ andũ aingĩ mũno rĩ nĩ magĩo na maũndũ ma mũno kĩu nĩ njeragĩrwo nĩ kĩroho gĩkĩ nĩ gĩũka kũnjerera mũndũ ũcio ti mũndũ ũcio ũkaga he kĩroho kĩhananagia tũgĩtaga impersonificating spirit gĩgakora mũndũ ũtukũ kanjĩ gũkũgia na maita maingĩ ũngĩaga kwĩmenyera Farothi kĩmũrimũ kĩrĩa kĩrogire mũndũ ũcio nĩkĩo gĩkorwo gĩgwetha na maita maingĩ no Farothi he kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkuĩte gethonjeria haha gĩatirĩrĩ angĩkorwo nĩ mamwanyu na ndamũteithagia kaona nĩ wamũragire no atũre kũgiaga tarũ andũ arĩa moragaga andũ nĩ magio nĩ andũ acio moragire kĩroho kĩu no kĩmagie tio kĩroho kĩrĩa kĩhananĩtie na mũndũ ũcio kĩmagie tondũ no woragire mũndũ ũcio na ndaugire kana no kĩo no amenete mũndũ mũno mamwanyu ũgana arĩa no akuo kĩndũ kĩu no gĩkũgie so no wega hĩndĩ ĩyo ũrahota hĩndĩ ĩyo nĩ makuĩte menya acio ti mũndũ ũcio ũkuĩte nĩ kĩroho kĩrĩa hanani na mũndũ ũcio na ũbatiĩ kũregana nakĩo makĩria nĩgetha gĩtigagũtorie tondũ no ũkue no gĩkũrage no kĩrehe mĩrimũ no kĩo kũraga physically kĩorage maũndũ maku no kĩo kũraga physically kĩorage nginya andũ anyu especially koko mũndũ akuĩte nĩ kĩmũrimũ gĩtaramenya kũrĩa hana ũbatiĩ gũkanja no kanje kĩmũrimũ kĩu Farothi we katwanjĩria iroto na Farothi atwanjĩria haha rĩ ũhoro wa objects object iria tuonaga thĩinĩ wa iroto na tũrathiĩ na mbere rĩ kĩtombe hema my brother haha agwete object cigana ona thĩinĩ wa kĩroto irio waona ũbatiĩ kũmenya inamaanisha atĩa karibu sana pastor yeah thank you mwana makiria yes njuge kaundu kamwe nyongere njuge atiri thiini wa kiroto ka thiini wa iroto hindi atũgũthiĩ na mbere na kũrota gakorwo gega portion tu kanini konanagia maũndũ ma kĩroho marĩa marathiĩ thiini wa mũtũrĩre-inĩ waku so gakorwo kaundu kanini karonania tu so kuonania hena maũndũ maingĩ mũno na manene na hiyo na mariku marima mũndũ ũcio thutha na ikio tugaga mũndũ ũkĩrota ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrĩria kĩroto ũguo ukautu no gaceneni kanini so hota gukorwo na maundu manene muno marima mundu ucio thutha so na hiyo no kwa ikinya nigetha hoere undu ucio na utigithukanie nigetha atuike wa gwika ati wa gukiohithania kuhorithanio na iundu ta icio so kwa objective ciekuo mundu uri mwonaga thiini wa iroto mundu hi no wone wina thumbi
muno ne ta TV ta thiini wa kiroto muno ne ta microphone yukihuthira ukinyita muno ne ta gicicio kirora muno ne indo ta nginya na ta mbeca hi we nacio toe example ta microphone tuga microphone nere madu indo maingi muno twanona andu makena microphone handu ta muingi-ini kona mundu ni agutha koragia andu ni ndaiguika kuu ni muranjigua ni mureka atia so auguo yonanagia ni mundu urenda kuiguika to be heard ya ukaigua nginya nera enyu mwe hau ni nyita wega so kuonania nginya nenda kuge na influence ya andu haria te kila mundu riu ne gukorwo eyandawe akimuigua ria raiga so njuge mundu taru ungiona microphone mujekta microphone hii ukiaria nayo thiini wa kiroto kuonania ati mundu ucio hena handu arenda muno makiria korwo akiguika hi ni ke ministry-ini ne arabata muno korwo akiguika hi ambarare hi ni ke biacara-ini no ko ne arenda aiguike kana kuna influence thiini wa muture-ini wake no ko he handu irohwo kana he handu iragitirirwo so either mundu ucio ni ahoere undu uria nigetha at least utuike wa gukinyanira kana nigetha ahingie undu uria mundu angi akiaria naigire kaundu kamwe nyendete kuga tuga mundu wambo ngai akiomba thiini wa Genesis 1:26 aigire ni tumbe mundu hana ta ithwe so mundu akiamba ku manifest in the spiritual realm na tuga thiini wa mundu spirit ya mundu ni similarity ya kaundu na space ya raika so ntoro tuguya makazi ate ni muhana ina kiugo so ni undu wondu ucio ni capability kana ni hoti wa gucererwo either ni moru kana ni njega either ni kiroto-ini kana either ni kioneki-ini na nituga mundu ni muno ni wagirwo ni ukemenyera muno nikio ona mundu uhithikaga ukona mundu ucio ni ahuthika na njira njuru kana ni ahuthika na maroho moru so nikio tugaga ati mundu wagirwo ni guikara na njira njega nigetha your spirit either ni hindi ukomete kana ni hindi ukirite to hindi ukomete ni yumaga yauma ngithie thiini wa thi ya kiroho ingithie mwona uria muru ni kuhota kunyitana maria moru na rimwe wone yundu irakuma thutha na igutua nda na igukuhahura na igugwikira nginya iguoya then angikuwa ni mwena uyu ungi ithie mwena mwega ni ukuona riu maundu mega so niko tuga thiini wa kiroto kiria urona ni wagirwo nginya ni kwiyuria ni ati agikaga nigetha riu ucoke ukiringithanie uria agithia na mbere thiini wa thi ya kiroho so wa mbere ni Michael neo ndaiga microphone ni onanagia ni mundu arabatara kuiguika no ko hena handu na riu mundu wonaga na mundu ugia na mundu na microphone yo kiaria so mundu ucio atoko kiroto-ini ona akigiika na mundu ucio no ekore muno akigiika thiini wa muturire-ini atoko kaundu kothe arahana te gwika ona hota uko na gift ino thiini wake no kamwire kinyanirite haria hiagieke muno ndahota kumera ndahota riu kumera nigetha iguike kana nigetha gie na ki influence kiu kiega nigetha atuike wa guthii na mbere so gwete gemwe nigetha nenge nake mundu angiathie na ingigire tugeta mbeca tuga riu mundu ningi hota kuona ta orona kinyita ta mbeca kadima na rota tugaga mbeca ni ire maundu meri no gain mbeca kana lose ucio ni undu wa mbere na then wagio ni kuyuria mbeca ni kiciekaga ito mundu wena ciuri ni ukenaga we nduonaga ta gikiko no horo negative ya na tuga no ge mbeca kana ko rai na ciirora togo kihuthagira karugano kau gakuga ciana kenda gukuheagwo no wacunguka citakinyite itokite moko-ini waku so ne tugaga okay na mundu ina mbeca maundu maria ciukaga mundu ucio ni agia na biba nene nega na authority nene tono no me mbeca ni maigaga oko na undu urenda gutongoria so ni tuga no wega urore wega kana kunyita uranyitaga kana gute uratega nigetha uko ni kunyita uranyitaga kwa to ko thiini wa mutero waku he undu uguka yes nigetha unyitane he authority guka he undu uguka bara nigetha uthii na mbere no giko ni guti uguteaga cia uta gukorwo influence ile mbeca ile thiini wa mutero-ini waku tutuga ni favor ni kwendekana ni guthii na mbere hihe kindu gikura yeah so muno nginya urore na tugaga thiini wa kiroto no nginya urethe action giko kiria kirekikaga ni ate urona gogika na the feelings makire muno cigire urore igwithikaga ndigu angenete ngika kindu giki ni ndona ngika ndakarite maundu ta macio ngetha mundu hote gwike hingurithia wega bale fraude ni kwenda kuongeraga point kamwe tu kau aweta ka microphone taro ni kagenia muno au atariria ni tando toguo taro microphone ri ni kiria gatumuga influence ri tando omothe farodi kiria kiratuma andu amatuigue ito microphone to twira ndakwira
matumenyete ni undu wa microphone ko ri microphone yo ri ni gucagiria ni kiona ni yakona ni influence ko mundu wothe rota na microphone mundu cio no kwenda utungata thini wake no nginya menya ni ari kandiraria ha then ni rona ni andu rete kana andu meho tondu ngiona hunjiria andu ni kuhunjiria andu na meho ona ni we no utungata runa ndikire ndo gatatu baruthi ri miti andu no monaga miti kiroto-ini miti rugomagira ki ungina kimuti kinene baruthi rugomagira leadership ani kibulika ndi fuira Daniel ri ni kurikana muti uria wonekirwo warugomagira ndi mukaneza ko no one muti munene wana ibuginya ru makiwa kimuti kinene wona gikigwa uronania hena utongoria kugwa kogo muti ni rugomagira na bon utongoria andu utongoria nene ungina kimuti kinene no kioneke handu no maybe ugefurwo rikirerwo hoere mutongoria no rarugamira muticio no fati kurora wawona ha uma mugonda-ini waku kana uma ko tano ko mugunda munene mugonda-ini waku kana ni thini waku no kumia utongoria kana thini wa family yaku no kumia utongoria ko no yakomenya tiriri wawona ha arafu bado stogo faruthi no rugamira maturity muti ni rugamira maturity tono ne muti wina maciaro oroni ni ukurite kiroho tando menye tona miti ni rugamira andu no ria muti uhana urakonia level yaku yo utongoria ko no bado still muti ni rugonagia kana we machua ogende kama tumitu ni urona regi ni rerwo level yaku hau nduthiite muno ya maturity kinyite hau koguo kurigana muti urona ri ni kumenya muti we na matunda kande na matunda no nginya rori ka muti ni mugonyuka ati mugonyuku tando ikono mugonyoku ri urerwo ringi hena maundu urathi kombo urafatara kurungariria kana wone muwe na muti gwa baruthi no andu nio marari matunda maku ona andu maroko makagetha rigi ni muci we nduragetha kana uragetha watu inyu kono nginya menya muti uyu uri urona ki still muti ni rugamagira magetha maku harvest ona ona muti ukonwa togotroga macungwa ni kugetha uragetha ko ni uraniite he magetha megoka so no kurigana muti udawona hana atia ko muti no ona ni maturity no ona ni utongoria no rugamire mundu no rugamire nginya harvest ni gukuni ko no egomenya muti ucio ndona ri daona hana atia thombe Frozi no newe kiro thombe thombe na bone ona nagi hotani tondu kiro thombe ta hotani in most cases tu kiro thombe mudo hotani ko ni ona gi atiriri rigi bare ria ndiragerera ri ngira njia ni kugi hotani nikio ndikiro thombe na nagi enyonie kiroto kiu nigetha anyumiririe ona ko ni ndirawa bare no ni ugwikirwo thombe koguo yonageria heno hotani still thombe ni onageria authority nyonagia mamura kamaria wina mo na nikionaga ginya taru ni genagio ni andu ta Catholic kana independent ona pastor onaga ena gathombe nako yana majaji by time kadombe mawakiri yes hono dira gana wewe mutauru iroto so ni onagia authority re mundu ena ko no genda kumenya ginya mundu authority no ginya thombe re na thombe ni gukuonia mundu ucio na authority re na toro uguo thombe onagia ona giteo kuheteka giteo te mundu athoma ri ona tukiugaga ni arekerirwo thombe ni arekerirwo thombe so ni onagia ona no onagia mundu ucio ni gutika na toro uguo ni onagia reward toro maita mengine heagwo thombe ni tando wondu fulani ugwikaga onania ni ukuheo reward imbere yako so koguo aikono athikirie ni ko tukiona thombe ndugakue ngoro sister hena mwihoko na mundu mekwagirira fadhi undu ucio go fata muno ndina kugweta haha ni television TV na kile kitu na ulio muno ngere mundu leito warongai TV ri umenye tugiro ngekona kindu ri ufati kumenya tiriri kindu kiu nikigikaga TV farothi ri nikitweka nayo number 1 ituhe tunaga uria kurathi na mbere okoneta bururi-ini itumenyithagia uria kurathi na mbere bururi-ini kana matura-ini ni tumenyagia ko umenyaga tandu ake ko ni kuheaga insight uri kumenya maundu koguo ongiono ngina TV yaku ndiakanaga kona nigia we kiroho giaku nikiahoririo tandu kira nigia spiritual insight na mundu wothe ona TV-ini mundu ucio no operate na cioneki tandu maita maingi andu ma operate na cioneki faruthi na ona nginya screen ha mbere na no ona screen ha mbere andikite faruthi wa thayu yandikite haria ona ikandika hena miaka igana ni ari mutumia kandari ona TV tena ya kawaida uramena ai haria yandikite karugano gwaku so koguo ni faruthi ndirangangana ndirathoma TV-ini iria kabisa koguo mundu wothe ona TV aroni atiriri no operate neither na word of knowledge na no operate na cioneki nikirona tandu ihuthikaga gukuonia na ukuhe informations ko nikio kiratuma wone TV yo ko ufati kumenya tiriri TV yo ri ne horie kana ti horie TV yo ri ne iranyonia arafu no nginya rore tiriri iranyonia horo waku
to no one ko ni horo anaja kuna ni we no urikire kiroho waje komenya ginya maundu makonene no kore ni usire ciku ni cia bara theri taze wewe mwenyewe noreto intercessory tado gĩthiĩ mbara ũrĩrwo no nginya hoe koguo na mbona yonanagia kĩ arabu toro ũguo nĩ hago twĩkorwo understanding but still no nginya ngĩona dimension ũroka nayo to no ũrore TV yaku ũrona kĩrwaro ta kĩrwaro-inĩ TV-inĩ no maũndũ marĩa ũrona TV-inĩ monanio ma kĩmwĩrĩ no niyo no heto nĩ maũndũ ma kĩdunia mũno tondũ TV na dimension bado cierĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ yongĩrota TV yaku ĩbunje ku gĩcicio bas no TV ĩbunje ku gĩcicio no ũmĩhũthĩre kuona akadama bas korania we kĩroho gĩaku kĩna thĩna cenjie screen cenjie screen fati go cenjie screen so ũndũ ũcio ũngĩ ĩrĩa my brother haha rĩ nĩ gĩcicio tida hiyo horo wa gĩcicio tondũ ndigo cia hĩndĩ warĩtie horo wa demonic mirrors ndikere kurota ndigethirĩte mũno Farothi gĩcicio rĩ nĩ gomenya tuge atĩrĩrĩ kena mwana no nĩ indo ciothe citaro gũkĩra ũtũ-inĩ gũtirĩ indo itarĩ mwana positive na mwena negative for example nĩ kũrĩ demonic mirrors kĩtonjĩrĩ na hau kũrĩ demonic mirrors rĩ andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thĩ ya occult nĩ mahũthagĩra community andũ na gĩcicio na bũrũri wa thaici tũngĩhoya tuge atĩrĩrĩ to break all demonic mirrors tũngiuga ntwacibunjanga mũndũ ũrĩa ũratũmonita ndangĩtuona mahũthagĩra gĩcicio koguo no marora gĩcicio kĩu na magakũmonita nĩ kũrĩ ndigũkũrehe system wakire kanitha-inĩ tohoyaga ona yotire wĩira station imwe na tohoya nake rĩ ũrĩa wamũingĩrĩtie rĩ arĩ mũndũ ngumo mũno haha taũni ngumo ona hujigi matũra mathia kũu magathi mathiũka kĩgona kĩrĩa menjaga na makaheo mapawa ma kũhonania na makaheo maguta ma gũitagĩrĩria itĩ nĩgetha kanitha wĩiyũrũ rĩu no menya ũrĩa ekaga twathire kũhoera mũirĩtu ũcio tũkĩanjia kũ break those mirrors ĩno menya gĩakenjire ũbunjĩke taũni atũhũrĩire thimũ ata mũtikabunjĩre gĩcicio gĩakwa tondũ gĩabunjĩka nĩ ngũkua so nĩ kũrĩ demonic mirrors na hĩndĩ ũngĩrota wone gĩcicio kĩrakũmũrĩka koguo hau rĩrwo atĩrĩrĩ hena monitoring spirit kwĩna maroho marakũmonita ũngĩona gĩcicio nĩ gũkũmũrĩka kĩrakũmũrĩka no ũngĩona bũrũthi ũkĩrora na gĩcicio bũrũthi kamũrĩ roa gĩcicio nĩkĩ gĩcicio nĩ kiugo kĩa Ngai okay Wale kumugete kiyo kya gani gĩcicio twĩroraga na kĩo na tũtiroraga nĩgetha tone weakness itũ mũno tũroraga nĩgetha twĩmenye twĩya tondũ nĩ kiugo tũthoma kiugo gĩtũnie tũrĩa wamenya wĩya rĩ ũgatuka transform kũringana na wamenya wĩya koguo nĩ kĩrĩa but still ũkariganĩrwo gĩcicio bado no gĩkwo nĩ huyu wa ũrĩa we wikari tondũ wĩroraga Farothi ũguo ũkona kĩ haha hena ukihura ugatigirira wi sawa no nĩ gĩcicio kĩrora ĩro ngĩrenda gũkwĩra he maũndũ ũrabatara kwĩrora rĩngĩ he tũmĩthia ũrabatara kwĩrora ona maitho maingĩ no ngĩrota ũkĩrora ũkonaga rĩngĩ ona ta maitho makwa hindi gwĩthambĩte kana tokona haha hena ndikũhurĩte kĩndũ ũroni ũhoro mũtwe waku wa kĩroho he maũndũ ũbatiĩ gwĩbutana na gũtigana namo nĩkĩo ũrerwo na gĩcicio kĩona ũguo koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ndona gĩcicio kĩu rĩ nĩ kũmonita Ngai kana gĩcicio kĩu nĩ niĩ ngwĩroraga na gĩcicio kĩu gĩgũthiaga atĩa na mbere koguo nĩ wega ũmenye gĩcicio kĩu ndona ndakĩona kĩhana atĩa na hau nĩ habata mũno so ũndũ ũcio ũngĩ itanage na my brother ha nĩgetha atarĩrie ũhoro wa rada na Safiri gate ũngĩrota na gate Farothi rĩ ĩrakuonia atĩa gate nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ ndona gate ĩyo ĩhingũre kana ĩtarĩ hingũre ta ngĩona gate mbere yakwa yahingũkĩra ũguo kũronania hena mũrango mũnene hena opportunity ĩkũhingũkĩra tondũ gate ĩgũteithagia kũingĩra kana kuma so nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ nĩ kuma ndauma kana nĩ kũingĩra tondũ bũthi ĩko ngumĩte na nja ndona gate yahingũka ndaingĩra kũronania hena opportunity kwĩko niĩ nyuma na thĩinĩ gate nĩ kũhingĩtwo then ndauma kũronania hena kĩoho kĩrarĩ ho no nĩ kĩohoka tondũ no nyuma na thĩinĩ ndahingũkĩrwo no kũnyumĩte na nja ndaingĩra rĩ kwĩna opportunities ni go benefit na sio nĩkĩo ndĩrona kĩ gate ĩyo kĩhana ũguo koguo gate nĩ surprise opportunity na no ũthi kũingĩra hingo Farothi makaiga matuma wona gĩtire kanona onde anĩ we kũingĩraga waya harĩa hakinya nĩgetha wĩingĩre no hayahingĩrwo thegĩa state house tigo kana mũthimo arĩa maingĩrĩte o akinyĩre tũgua kona nĩ hingo urerwo atĩa urerwo wewe menyerere opportunity ciaku nĩ iragwĩbutĩra
na ũbatiĩ kũhoya by the way ũngĩkona ũguo na ndũkariganĩrwo gate thĩinĩ wa Biblia ĩranagia authority andũ othe athuri arĩa gĩtĩo maciragĩra macira hau gate-inĩ ko nĩ onanagia authority, spiritual authority. Ũngĩona maita maingĩ rũgamĩte gate-inĩ kũronania wĩna authority na no hote kũgiria maũndũ kũingĩra na kuma. Maita maingĩ andũ meona me gate-inĩ maikarĩte handũ hau, they are intercessors. Andũ acio nĩo twĩtaga gatekeepers. Thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ andũ twĩtaga gatekeepers. Gatekeepers nĩ andũ Ngai ahandĩte thĩinĩ wa matũũra, Ngai ahandĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha magiragie maũndũ moru kũingĩra na maũndũ ma gwĩka atĩ. So they are gatekeepers. No worote we harĩa gate-inĩ, Ngai akuonia you are gatekeeper we mwenyewe, na we bati kuhoera maũndũ macio mothe nĩgetha makanje no meke maũndũ mega. So marĩmbĩ no atarĩri ha Safi na Rada arafu nĩgetha tũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ. Okay, tuge Rada ngathĩ thĩinĩ wa ngathĩ maũndũ merĩ, either ũkorwo nĩ kwambata ũrambata kana nĩ kũharũrũka ũraharũrũka. So nĩ ũkwenda ũkamenya mũndũ ũcio ũrarota akerora nĩ atĩa arona agĩka, either kana nĩ kwambata arona akĩambata nayo kana nĩ kũharũrũka. So tondũ okorwo nĩ kwambata nĩ kuonania kwĩna promotion hihi ĩgũka, hihi promotion hihi ya kĩroho, promotion ya kĩwĩra kana ya kĩmũtũrĩre. No angĩkorwo aronaga nĩ kũharũrũka ĩraharũrũka nĩ kuonania hena demotion ĩgũka, either okorwo nĩ kĩwĩra nĩ kĩmbeca nacio nĩ kĩmũtũrĩre, he maũndũ maigana ũna mekũhana ta megũkorwo makĩharũrũka. So nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora wega mũno one nĩ atĩa arekaga kana aramĩhũthagia na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ tuga bado nĩ yaragia ũhoro nginya onayo ya authority kana ũndũ wĩgiĩ tarĩ mamlaka, ĩto nĩ ũrahota nginya gũkorwo nĩ ũrahota kũmĩhũthĩra na njĩra njega. So then nĩ kũrĩ Safi. Safi nĩ ya ũhoro wa gwĩka atĩ kũhingũra. So ũhoro wa kũhingũra kana kũhinga. So na no nginya ũrore ningĩ nĩ atĩa we ũrekaga, kana no kĩhinga kana nĩ kũhingũra ũrahingũraga kana nĩ hararĩ na thĩna either kĩndũ kĩrĩa ũkĩhingũra kana ũkĩhinga kana nĩ kĩndũ kĩna kũng'eng'ana mũno makĩria, nĩgetha okorwo nĩ kũng'eng'ana kuonania kamũira maũndũ maku mahingũkĩte no batara kũmahoera hihi mũno kana gũteithĩrĩrio mahoya maingĩ mũno nĩgetha ũndũ ũrĩa ũhingũke na ihenya. Kana rĩu okorwo nĩ kaũndũ ũrona ona nĩ harĩa ũrahingũra nĩ kĩndũ kĩerũ nĩ rokonjo nĩ kuburi nje kuonania hena maũndũ megũkũhingũkĩra mega mũno meke atĩ. Na bado nayo nĩ yaragia maũndũ megiĩ spiritual authority. Yes, tondũ nĩ ũronania ni wĩna mamlaka mangĩ thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ ya kũhota gwĩka ũndũ. Tondũ rĩu Safi tiyo ĩhingũra we nĩwe ũmĩkontrolaga. So kuonania hena maũndũ mangĩ nginya refu ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku hihi ya kĩroho ũgũkinya handũ ũhote gũkorwo na nĩ ũrahota we mwenyewe kwĩhingũrĩra hihi maũndũ mamwe kana gũkorwo wĩna ũhoro wa kũhota gũtũrĩkania. Then yaragia nginya ũhoro wa kũ-understand. Tondũ kũngĩkorwo kwĩna kuburi nyingĩ haha no nginya ũngĩmenya ĩno nĩ ya haha, ĩno nĩ ya harĩa, ĩno nĩ ya harĩa. So no yaragĩria ũhoro nginya wa ũmenyo, understand, tondũ we no ũrĩmenya ĩno nĩ ya mũrango ũrĩa, ĩno nĩ ya ũrĩa, ĩno nĩ ya ũrĩa. So nĩ yonanagia thĩinĩ wa ũmenyo wa maũndũ maku kana thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ waku he maũndũ megũkwanjia gũkorwo rĩu ona nĩ wanjia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ wanjia gũkuũkĩrwo nĩ kaũndũ fulani na kwĩ ũguo maũndũ no makorwo makĩhingũka wega. Okay. Bũrũri no wega tondũ tanaingĩra horo wa buildings na kĩrĩ, tondũ rĩrĩa tũthiĩ horo wa buildings na kĩrĩ he mũndũ aigua atarĩ hana ũri horo wa thimũ na bũrũri tũtarĩri ĩyo no ũtarĩri tũtũgũthĩte horo wa thimũ haha maita maingĩ na tuga thimũ bũrũri rĩ thimũ tondũ ndĩnayo haha rĩ tondũ nĩ kwaranĩria thimũ nĩ ya kwaranĩria no menya nĩkĩ tũhũthagĩra kwaranĩria kĩroho, that's prayer. Tuga prayer is a communication. Na nto afurithiro hoa mahoya ha part 1. Tugiyo mahoya no kwarani. So ũngĩona ũgĩtunywo thimũ kũronania kwĩna attack, kwĩna maroho marenda ũtige kũhoya. Ũrenda kũikenwo especially in the area of prayer. Tondũ thimũ ĩrũgamagĩrĩra mahoya. So ũngĩona ũgĩtunywo thimũ, so ĩramaanisha atĩ mahoya maku nĩ marawikenwo. Koguo ĩra mwathani he grace ya kũhoya. Tondũ thimũ nĩ communication na communication thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mahoya. So is an attack ya mahoya. Koguo ũngĩona thimũ ĩkĩiywo hakikisha kwamba wera mwathani grace ya mahoya ndĩramĩbatara mũno. No ngĩkĩona ũbara ũthiĩ kĩneo sakire nĩ ũrabatara ũtiro gĩtarĩrio hena favor mbere yaku na nĩ gũbatara ũroga na sekio nĩ nyarĩka katinyarĩki no nĩ seki ũkorwo ngĩia ĩkuonia atĩ hena seki fake kũneo no nginya rore no gũtarĩ njaine no nginya ũceke sekio nĩ kone fure caina nĩkĩ etera financial grace ena grace gũthera makĩmbeca gũkora na maũndũ maku matikũhĩngĩcana ndĩramenya Ngai nĩ eka maũndũ mega na maũndũ manene. So ũndũ ũcio ũngĩ na ndĩrenda kũgweta haha na mũndũ anyitwo wega mũno nĩ ũngĩrota wonete foundation mũthingi. Ũngĩrota taruo nĩ mũthingi nyũmba nĩ mũthingi ĩrakwo kĩrĩa ũrona mũthingi wa nyũmba nĩ mũthingi ũrathondekwo he maũndũ batiĩ korwo thĩinĩ wa mũthingi ũcio rĩ nĩ mũrũmu kana wona mũthingi wĩ sawa. Aikona mũthingi ũkorogetwo wĩ sawa rĩ ũrerwo atĩa
hena maundu meri number 1 ndicio ni muthingi hari ithui orero ringi kone modo kwenda gubanga kana biashara gwikaga ringi yara kura tiriri tiga guoya wena muthingi farm na maundu maku mekwagirira niki wona muthingi no ngena muthingi no wona muthingi ringi yakorokirwo atiriri ngai yakorokirwo atiriri hoera mithingi ya kwanyu hena foundations ringi koretwo giko affect na urabatara ukaje niki wona muthingi ucio koguo no nginyongera muthingi ucio na ringi yara kura atiriri akono muthingi murumu ringi yara kura ni gutuika established thini modo maku shandi kwihanda thini modo mari ore katia kana ringi yara kura rogama na kiugo o kanitha tano muthingi ni gubatara korokira muthingi bado ni Kristo na Kristo manya ni kanitha no nginyora koguo muthingi rero wa wanaku haya muthingi ucio ni farm kati farm aikono muthingi winyitete wega muno urero bas maundu mothe ni meguthii wega na maundu mothe mati guthuka ni mekwihana yongera muthingi abandoned ini tondi wakora nyumba warutara nyumba ikundu yo ndiri kaga ikundu kuhinyaru nditayatiganeirio iturona muthingi wi kundu watiganeirio that's it by then okoyo muthingi no watiganeirio handu ringi no korokero umenyera haha umenya mundu uyu ri aremereirwo ha muthingi ni kuo ne issue cia mithingi simuhete tano heka nyumba na hau haito nyumba ni akiru haria karindi hituga nyumba ya mama ngai ona tie mone ne kadha igire ithatu ni kuma de kanini nyumba ici turite hau no kona he nyumba ire magerera uguo no ti physical kwaja ati spiritual physical ile mereire guo karigwo niki futhi no ona within wa repair shop shop ya repair niki kira tumone uguo kana uthite kana no gothia kugura kindu kia repair ringi irakora hena restoration irabatara all ni urabatara renewal thini waku he maundu itandu indo cia kuripe ni cia gucenjania ringi rero he maundu urabatara gucenjania thini muturu waku ka hena renewal ringi ni akiroho ka maundu maku urabatara thini wa renewal ya maundu macio mothe koguo no egorore ni ha hau dona kabisa ara frodi kigwe tondu ngiri ungiona wi garage ni tauta oroto wi garage ni omenye garage ri tobe tu sirie ni wira niki niki guthondeka goro garage ni gari niki ni ministry koguo mundu wi garage ni araino ara ndiri no horo wake wa gari na gari ni ministry koguo rero atia we mwenyewe no korwo kihuthika thini wa gukava no thire vo iguru ya gukava ma ministries na ukorwo na motungata guteithia ministries kurugama tondu garage ni ya gucokia riri wa ngari na ngari ni ministry koguo naona we no urathondeka ngari na ngari ni motungata koguo we no teithiriria andu either ku refresh kana kuhe andu mundu kunogete ni utungata mundu kugwete ndaguthii na mbere na mundu ona no ukore mwenyewe nginya gikoni apostle no kone apostle mundu ucio ni hota ngari ona no amenyite mithukani uguo amirogamie mundu ucio ni mundu ngirugama na ministries ni mundu nikirona iki na ringi no ni uguo ngai ko no fatara ko renew ringi ni wenda kunoga no fatara ko renew thini wa kundu kunikira kira tumone garage yo na njira huthu muno ha itana hewa brother hari mugunda garden mugunda ungena mugunda rona ria atia mugunda farothi ri no fata muno ni kurikana ndo bora Solomon ogera Solomon taga mundu wake atiriri we wi mugunda wakwa akajugwa gati nigo kamugunda-ini ndi urime kwa he handu augite tiriri ati nigweta ruhurutane kwe mugunda wakwa nigetha riri rwahurutana ri matunda manjie kwigwithia nigetha ngioka kuria matunda ndikong'ang'ana kuria rero mugunda ri orugamagira number 1 intimacy na nikio riu akimura hore maundu ma intimacy ada akumuthariri ko ndoroga mugunda ucio ri ohana atia ni theremete intimacy na toruguo mugunda ni rumagira mundu ni rugamagira ngoro ya mundu ringi ingiro ko ni ngoro yaku ri hana no ko ni mugunda bati gwira ngoro ni ka mugunda bas ndio ngoro barothi we uri tuka fasta we ko ni ka mugunda no woni ko mugunda ku handitwo songe kiki ni ngoro yaku ugu ni gwihana so no ginyo mete mugunda waku hana atia na mugunda waku ki na still no ni mugunda giegera kuonia growth yaku wone indo riri irakura uri iratherema kionio growth yaku ikinyete ha ko no wego menye mugunda urarugumira ki kimwe brother na kiatu icigana raha ya tuge hino wone nyumba tugete kanyumba gatene mwakire kana hi kanyumba murakite na muracenjia ningi no urakona
tugakorwo nĩ kwĩna maũndũ ma past kana kwĩna memory rahana terenda gũcokera mũndũ ũcio so kone hihi hena maũndũ anakorwo enamo magathira no nĩ marahana ta marenda kũmũcokerera so na atangĩtuithũkania na kĩũndũ kĩu no ekore tugo nĩ maũndũ maramohete na nĩ atigana namo no tarũ tugo na mũndũ hihi tugo ta ũrarĩ njohi-inĩ na hihi nĩ ahonoka no no kwa rotaga tũnyũmba tũrĩa twarĩ twa kwao twa nyeki twa tene no guo ĩgĩ nĩ kũmenyera mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩtikanae gũkorwo hena mĩthingi ĩho ĩrenda kũhana ningĩ te kũmũcokea kana ĩhana te kũmũkinyĩra so tondũ tugaga nyũmba nĩ aragia ũhoro wa mũtũũro wa mũndũ ngoro ya mũndũ family ya mũndũ so nĩ inside the life ya mũndũ ũcio hena maũndũ meho agĩrĩirwo nĩ gwĩtigithũkania namo hihi me matene nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ĩkĩmweherera okay then mũndũ ningĩ no yone thibitarĩ-inĩ tuga thibitarĩ nĩ kũndũ gwa kũhira yes kũndũ gwa kũhonio kũndũ kwendekana ũhako so mũndũ ũcio hihi no yone hihi atue ane ũtungata aretwo wa gũthiĩ gwĩka atĩ gwĩtungatagĩra kũrĩa no nĩ akwenda amenye ũrĩa kĩrokaga tondũ rĩu ningĩ nĩ tugaga kĩroto nĩ wenda ũkamenya ũrĩa ũrakĩrotaga na ũrĩa kĩrahanaga tondũ mũndũ ũcio ahota gũkorwo thĩinĩ wa ngoro yake hena kaũndũ arenda kũhirwo ĩcio ahota gũkorwo nĩ mũndũ wa marakara mũno kwaga kũhanĩra akĩone thibitarĩ na ko Ngai aramwarĩria no ndũ atĩ ngoro ĩyo nĩ ĩrenda at least anointing ya kũhirwo behirwo nĩ ũndũ icio atigane nacio nĩgetha ahote kũrũgama wega akorwo we mwenyewe na kaũndũ arenda gwĩtungatĩra kana atungatĩrwo na njĩra nĩgetha ahote kwehera then mũno ene hihi tuge ta wĩ petrol station-inĩ ya ukona mũndũ ũcio yona petrol station-inĩ arũgamĩte kana agĩceracera tuga kũu nĩ kũndũ gwa kũribirwo kuongerera kũrefresh kũrenew mũndũ ingĩra rĩrĩa abatara tondũ ingĩra hĩndĩ ũrabatara ũkĩmĩkĩra kĩrĩa kwanja gũthiĩ ũguo so nĩ ũronania mũndũ ũcio he handũ na abatara thiathi agacoka yes kwĩ mũndũ ũrathimagwo rĩngĩ akehera mwathani kana kanitha gwakorwo nĩ ũguo na ndakanathiĩ rĩngĩ so angĩona ũguo nĩ kuonania nĩ arabatara atĩ ona athiathi agacoka mwathani athiathi hena maũndũ arabatara gũkorwo na kwerũhio rĩngĩ werũ kana maũndũ arabatara at least gũcoka nginyo rĩngĩ nĩgetha ũndũ ũkorwo nĩ gũkinyanĩra rĩngĩ na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere Fai tuga mũndũ no arote njera na he mũndũ ũguo na teoria ũngĩrota wĩ njera rĩ ĩyonanagia nĩ bondage kĩu nĩ kĩoho no menye njera rĩ he njera ĩronania kĩoho na he njera ĩngĩonania yo rebellious ĩtarũ njera mũndũ atwaragwo nĩkĩ tondũ nĩ wĩhĩtie tondũ thĩinĩ wa Biblia tũrona andũ fulani nginya me njera na kũ mũndũ atwaragwo njera ti ta andũ nĩ ekwĩhĩtie no nĩ kuonerwo akore njera kũndũ kũu kwa he njera mũndũ kũgena kĩu nĩ kĩoho he njera kuonania you have been contained limitations na stagnation ĩtandũ wĩ njera rĩ wohetwo hau ndũgĩthiĩ na mbere koguo nĩ ronire stagnation thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na toro ũguo no korwo kĩonio wĩ rebellious no wega kũrora tokorwo rebellious nĩkĩo wohetwo toko he maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho matũmĩte wĩikio njera no nginya ũrore njikĩte ona nĩ njera nĩ kĩoho arabu njera no nginya ũrore atĩrĩrĩ nĩ andĩrona twĩ nao njera-inĩ rĩngĩ no nĩ thigari rĩngĩ no nĩ ũrenda kũhũrwo koguo no nginya ũngĩrora nĩ andĩrona nao njera kabisa na nĩ atĩa gwĩkĩte koguo no ngĩona wĩ njera hoya regana na ũndũ ũyũ nĩ kĩũru mũno nĩ tandũ rĩrĩ ndũngĩtherema angĩkorwo nĩ biacara ndũngĩtherema angĩkorwo nĩ kĩhiko ndũngĩhika ũgũkĩona no njera koguo no ũkore maũndũ maku makĩmburoko mũno koguo angĩkorwo nĩ wĩ njera regana na kĩũndũ kĩu tangatha ũndũ ũcio nĩka atĩa bũrũri ũngĩona wĩ nyũmba ya ngoroba nĩ onanagia level yaku ya anointing no ũkorwo rĩngĩ ũronio no ũragrow in the level of anointing kabisa tontoga nĩ atwatari ũhoro wa nyũmba by the way tiga rugĩria ngũrũ nyũmba tũmenya nĩ rũgamirie mũndũ no ũrote nyũmba ĩkuonie we koguo ngĩona nĩ ya ngoroba kuona ĩyo nĩ level yaku ya kĩroho wena dimensions ya anointing eno nĩ ĩrĩa ĩngĩ na still nĩ ũrũgamagĩra kanitha nyũmba nĩ ũrũgamagĩra ministry na nyũmba nĩ ũrũgamagĩra family no korwo kĩonio nyũmba rĩngĩ kwĩna thĩna rĩngĩ nyũmba kwĩna issues kũu no nĩyo ministry wĩcirĩge nyũmba ĩno karĩ yakwa rĩngĩ no Ngai akorwo ekũra atĩrĩ we nĩ gwakwa na ministry nĩkĩo rĩngĩ ũrona nyũmba kana no gĩthondeka nyũmba wega no na niĩ directly nĩ ũkũgĩa nyũmba tandũ hena iroto iria twĩtaga direct dreams na no nĩ ũkũgĩa na ũtungata kana ũkĩhata nyũmba ono toĩ nĩ yao nyũmba no ĩrũgamĩrĩre ngoro nyũmba kĩrĩ ngoro ĩni tokena nyũmba nĩ mũndũ ĩni maandĩko makiugĩte wega mũno ithuĩ twĩ nyũmba cia Ngai ithuĩ twĩ nyũmba so still nĩ ngoro koguo no nĩ ũngĩonio nyũmba ĩhũrĩtwo prasta wega ĩno ũkorwo ĩkwĩra na nĩ yaku kwanja yaku ũkorwo kĩrwo we ũrũgamĩte na Ngai wega hau hanjera ũtũtanehera piũ rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ
tutarude ndeciria atiriri umuthi ukuri mundu aikirio njera Ngai akimugiraniriria na kiundu fulani kingi muhanikira kana ta kuhithwa hithu ni kwina possibility ati no we call tore ukoraga ati hega situation wagerera no takio ne ta we njera no duhetwo njera thiini gato maura no na kiugo ati kigira gukorire you see for tugaga atiriri no undu wothe Satan yabangaga Ngai otu agwite ni kwa wega. For example, Paulo ri ari njera niguo ndikire mabuku maingi. Komore Satan no korwo iketie njera-ini no ku njera ri he maundu ngirenda uthome na kwina utungata. Take an example of Joseph. Joseph ikire njera he undu ekite ku njera-ini ri nikuo tungani na mundu uri watukire destiny helper wake wa kumugweta mbere muthamaki. In fact ajire gutaura iroto njera-ini kone ko dire gustaura to Bible kare ko ni ataura ni arotaga no tona ha ni arataura utungata mberirie ku frothi anduge daisi motungata mao mabagire heria mejera motu ona tokio ginya ndo mohiro njera literally no mumo magituga hujia kobo kuga we njera ri tukuga ateru that's the end of you ona he mundu wari njera no imagituika millionaire na ndikite ifuku na ndina rio by the way ona kone mathia njera ko magathoma fiu magumba thometa fiu kobo no ega kumenya atiriri Satan no arehe kiundu no Ngai agitue ko wega nugo niguo Ngai ekaga Ngai hakikishaga undu wothe wahitukira kuri weri utuika ko wega na no wega njera andu amara tuthikiria hana maturoira gutira makanira ngo mara kurehera undu ucio Ngai ekutu ni ko wega ino mutorero waku ka Joseph otamerire mukiro na kwendia ore mwesiragia ni ururi ndio tuire wega agetukire prime minister atia kwanja kero togira kagete ari kihigire kwao kere kihigire Egypt ko sometimes ni Ngai no etekerie woyo uhinyiriri wikio kuru fulani mago wike kiro toine gwaku atera go hare ikagetu hego waga ko no kore hara wikirio Ngai etekerie wikio hau tando hau uri tiho kiro toge gwe kuhigira ekuhigira andu hari yake ko ndo kana no mundu ini urigwe karike asa no ego menya hari hari ugitora kiro taga we library Niki ya kwira no rafatara knowledge ndino modo mari oreka niki wa biashara no rotaga wera library na tsukuru ri leo ni rafatara at least knowledge ya modo ma biashara kado kone ko go guthoma kone ro odo oreka aje ko thoma makeria ndokaingirire odo ro uguo modo igatu muja fulani honokire ejera by the ne toe Ade no sioge no grota na kirima igitihara go gikia no ne kiega mwena omwe rukire pale ogwo agweta ri niguo kihana kirima ne kiega mwena omwe na ne kiega mwena ne kiru mwena omwe na indo cio thikoro cia no go by the nyike muno ndandu kirima ri tuthia kuhoya ko ego mudo gagate ndani kirima mari ari kirima that's a place of encounter so no rota kirima giya kure tini no fatara ukoro kihoya tando ginya ndugithi no Biblia mahagire maini no menya no to ne that kirima kiriko mire kindo othamaki ndukurika thini wa Daniel igiri mari kumugete atiriri Daniel ona muhiano uri onire ri hokire mari kuno kumugete mokire hokire higa ikirike kamuhiano no kiria icoka akigia na kirima kinene muno no gita urwori akiro kirima keu ni othamaki so no korokio ni othamaki uri we thini wa ni rathamaka but still ogena kirima kuno ko haibora haiba ukinganganaga ko haiba ndo sababu sura kusi basi ni morito wana maite maige gikuine tuhuthagira kiugo kiri maundu ngirituha tigo rukurigana riri tano no urete wikiri maine wow kenete hare gacumbiri kire ati ru kiure kiega nuko tora haiba kwaja heiro toigithie ciuma kwi urotaga wakinya hare mungi gacoka thi kana kebatakire mugithi ko indira kanya muri gagatuika Riso na sirona ni morito maria kore tokigerera no ngeno batakire mawatoria korona ni maundu maria uragerera ni ugotoria koguo kirima ni kina maundu mega na kwina challenges korona ngwera challenge ko ni kora manisha neha from you cio ngidenda kugweta na wafata muno ori ni horo wa mafati kana roof kada mugwete ko nigetha andu mamenyite wega muno horo wa roof wera wa ori niki ni gukava taru nyumba ina roof ri ni gukafu ndogirirwo yoleti gio kare gitige gusina kogo already you are covered koko na it is a spiritual cover ogiona nyumba yaku ndiri na mafati ndori na cover na kiko jadi kariga no todo hekire ndira kuriti kikona inie na nyumba kogo ne ore rwatire ni urafatara we mwenyewe ukoro na cover ungire thukite umenya nyumba yaku
na nyumba yaku no menye mwetuge nero magira nginya kihiko ukiro kihiko giaku gitire na cover koguo he bara ingioka uri mu gutoria ko ni rafatara that covering whether ni ya kiugai whether ni spiritual whether ni ya family you need that spiritual covering nikio rona roof ina thina no ngene muhumbire wega ondu makutumo meguthiga muno na maundu mekwagirira ke brother nake atuheciga no hatutagutugiria na mbere haho guo. Okay, tuga taru mundu eyone wi moro-ini kana tagi supermarket-ini. Ya tugaga ni handu ha gwamukira indo ciothe. Tondu gwikura ni gukora kindu giothe rabatara ke tuga ni provision for all your needs in one place. Wata gwikora maundu maku mothe kana ihoya riaku rioko rimwe rihingio. Ne ndakuikania hika, ne ndakanya kana ne agura, ne abatara kindu uguo. Tondu wi haria hena indo ciothe kana handu uria ati ndenda kina ndenda nguo he mwena wa nguo ndenda kina uguo ugucia wi wothe so nikionanagia roho wa kugia nginya na indo materialism tondu kuu no kundu gwothe kwina indo na inyingi then mundu no rote tuge ukiona wi office tuga kuu no ku mundu thia kurikiriria maundu ya ura mundu igare Kenya bedengere office ndekererie kaundu so kwana ni ihinda ritathiite hanene ne kwana tumundu twaku twanjia kurikirira kana tumundu turia urekaga kabiashara urajagia kaundu reka nigegukaga kinyanire na tuga bado ni appraisal of productivity yes tondu wathi kurehe tumundu gukama up na tuo so wata gwikora ningi muturire waku he tumundu tuguthi uguo tukinyanire kana wone ne twakinya handu toka tuhingukite ona confirmation ya kwandikwo wira irikagirira wabici au no mara ta ibothe basa no ko kero na promotion ni itagwo wabici by the office tondu akeni hindi kwandikite hali ya Facebook ni we office that is it tuga no getting things accomplished kana guthi na mbere yes no we one we parking ya tuga parking handu ha kurest handu ha thayo handu ha reisha na ona kwamukira irathimo cia mwathani kuonania riu we otoguo hau parking ha kuhuruka etu mundu tuguthi wone twaku twanjia hana ne twanjia gukinyanira yes gutugogo na haria wone ndu na maundu macio maundu maku ni manjia kwihanda o wega Frodi githina mbere na gira Paris favor aruga ati anahuki munene no ndana mundu ria murahikania nake ungira utohiki Frodi ndona mundu ria warahikania nake Karanja tu woki hikira maito mege koro kana nikero itari kiega tando akoni hiki na ndona mundu rahike gitiko gikiega Ndugu ko dependika na we single na kana ni uhikite tu ukore ukirota na bado ni uhikite kwaje no orote uguhikite kana utahikite kire ndago uguo ni tandu riri ko irota ungirota no orote orahikio ni mundu ringi utari mutwe utinitio kiria kana mundu utarona gicuburicaga gikuo koguo rega no ndo ucio na gikuo tikiega nikio kana nikirona mundu ria murahikithia na kindu ramwona koguo ni mundu kiria no kore ko orona ugikohiki na mundu rona Bodo nginya gemenya kana ne hikite kana hikaneti to defati ko na geko hikino baruthi na newe wanya bureho sisi nao so meaning no korwo ne kumwiciria ra mwiciria kana ne rohore hanani na baruthi wenda uko hikete wake roho ubati ukaje ko ni gukuringana wona kiroto kiu kihana atio futhi no we ona ringi muturino wa mundu kana we wikarite uguo na we hema-ini ona nduri nyumba ri hema-ini koroto hema-ini ni amanisha maundu meri level yori tia gutura ni ukuma tando hema nekete temporary ko ndogutura level-ini iyo ko no onio he level ingi guthie but still no roto we hema-ini ukirwo ni rafatara tando tugatu hema-ini ni kugatia ni rafatara gukona kahinda na ngai ni rafatara uthie we hithe handu mukoro kahinda na ngai ungirota fothio kiambata ngathi hena promotion iroka ukiambata ni kwambata no ngirota ukiharuruka hena demotion na kiwira kono ginyoro ngathi no ndira batari ndirathia ati horo irathia ati ungiro ta dirisha cia kune hinge ni orumo no dirisha cia kuci hinge cio ndiki to dirisha ko dirisha hothagira kona ginya nanja cio ndiki giaku okajo ndo ucio tangatha kiroho giaku kihinguke makeria no opportunity ciaku to ndigwa tukiona githungu window of opportunity ko dirisha yaku no opportunity yaku hoero ndo ucio tangatha opportunity yo ndigukura na ngai ni ukuhotanira wa hoya ugu na tuga iroto cio na warota baruthi kire kiratuma tari maundu mayari tiko makiandu asa nigetha warota kiroto undu uria warota ndikiria kuma muthi undu moru ndukuhinga undu mwega ni ukuhinga to sometimes turotaga ukamaka ukahurwo na maundu uria mahana asa
tangatha na Ngai oneka neke maundu mega na maundu maigania na Ngai nie kuhotana na maundu mre kwagirira muno so tugethie na mbere turikiri bũrũri tondũ na producer na keru hari rakitwira ati kima Thiru ni atunyita wega. Thiru ni atunyita wega. Ati haru ni atunyita wega. Thiru mutingihĩngĩca ati nyuma na ati rĩu thaa ici twarĩkia kĩrĩa tũtigia ndagĩka icio nĩ njega nĩ tondũ wa Ngai na nginya kuonekana eka maũndũ mega na maũndũ maigania so brother tũrĩkĩrĩrie na imwe na arabu tũke tũrĩkĩtie tondũ mũthĩ yes tuge hihi no erote we ta nyũmba-inĩ kũrĩa basement-inĩ na gũkũ thĩ tuana kũrĩa thĩ nĩkuo kũhithagwo indo kana ũthio ũgakorwo ũkĩhithwo indo so tuga kwenda to hidden issues thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ka to foundation ka to maũndũ twĩho tũngĩkorwo tũrehithania so kwanza kĩu nĩ kĩũru mũno no agĩrĩirwo nĩ kũhoera mũno kana gũtigakorwo nĩ wĩra mũraruta nĩ kũndũ wakorwo kwĩna andũ mena tũ issue fulani tũgũgũkĩrĩra ũigue hihi waigĩrĩrwo kĩũndũ kana wĩkore ũkĩhũtũkĩra kĩũndũ tũkũra basement nĩ kũrĩa gwa kũigwo indo irahana itirenda ituĩke cia gũkĩmenyeka tuga no ũrote hihi wĩ kitchen tugaku nĩ gwa kũharĩria irio kana gĩa kũrĩa so tuga nĩ preparing spiritual food kana wĩharĩrie kanyamũ gũkorwo kĩamũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kahota gũkorwo kĩndũ kĩega wone maũndũ maku moka na makĩhingũka ngĩhota wĩ bedroom-inĩ bedroom-inĩ nĩho ha intimacy kana ũhoro wa rest akorwo either we na Ngai waku eka ũndũ arenda mwambe ũcoke he mwathani wega ũhoe wega na wĩke atĩ na ũhoe biũ either nĩ gĩ family heka ũndũ ũrenda ũhoere wega nĩgetha kagĩ na kũnyitana kwega nĩgetha karũgame wega kana rĩu tondũ tuga gĩtandi-inĩ nĩ handũ ha kũhurũkĩra hata ũkorwo rĩu mathĩna marĩa ũrageraga he handũ he gũkinya nginya kũhe at least kũrest wone wa kinyanĩro kĩhurũko yeah Frodi ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gwĩta maũndũ merĩ tũrĩkĩrĩrie he mũndũ auga atĩ arotaga akĩhoera mũndũ deliverance mũtumia ũtarĩ na mũtwe okay na kĩrĩa tukĩo Frodi kĩũru ta mũtwe wa mũtumia no mũthuri aronio no akorwo akĩhoera mũtumia no ena ciana no ndaĩ na mũthuri ũtarĩ na mũtwe tondũ mũtwe wa mũtumia no nĩ mũthuri atĩ na authority atĩ na mũndũ na authority igũrũ rĩake nĩkĩo atĩ na mũtwe tikuga atĩ nĩ kĩrĩa mũtwe nĩ symbolism ya kĩndũ hĩndĩ tũrĩka ha gũtarĩria ũhoro wa pati ciothe cia mwĩrĩ rũgamĩrĩre kĩroto-inĩ njuĩrĩ maitho matũ maniũrũ marũgamĩrĩre kĩ tondũ pati ciothe tũrĩka hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩngĩ haha bũrũri nĩ kĩna maũndũ merĩ tu ũngĩrota wĩna nda ũngĩrota wĩna nda itarũ ta imagine warota wĩna nda ũguo nĩ kuonania atĩa kũrĩ kũrĩ atĩrĩ hena ciĩranĩro cia Ngai wĩna cio nĩ gũkinyanĩra no nĩ gũkũ nĩ ũrarota tondũ nĩguo mũthuri akiuga arotete na nda mũthuri ĩni ayũkĩrota nĩ igũkĩrota na nda that's a seed of the one ĩni ũkĩra mũndũ ũngĩ ũtoĩ gũtaũra ũkaũra kwenda mũndũ respect hena mũndũ ma expect makinyanĩre tondũ wĩna nda ũko weterire kĩ mwana ciarũ ko nĩ expect mũndũ meke atĩa no rũkĩre gĩko gĩkĩũru nĩ ũrote mũthuri na nda imbĩte ũguo atĩ nĩ ĩkĩte atĩ no nĩ ũrarakario nĩ nda ũmĩe kũu nĩ kĩoho tondũ ũbatiĩ kwenda ũtandĩ na nda nĩ ndĩrakenio nĩ ndĩrakenio nĩ ũndũ ũcio tũkorwo nĩ hena maũndũ megũkinyanĩra rĩngĩ hena papa ciangĩ ũkinyanĩra nĩ ũguĩte nĩ gũkinyanĩra kana rĩngĩ rĩarwo ikara wetereire eterera ũgĩe na time ya gweterera nĩgetha tondũ ũngĩgĩa na ndarĩ no nginya ũgĩe na period ya gweterera nĩgetha nginya muoneke atĩa aheo kana okay kũgũrĩrwo gĩa gweterera kĩrĩa wetereire gĩkanĩkĩrĩrwo mũtũkĩ nĩ gũkinyanĩra nĩkĩo warota wĩna nda haya ũngĩrota wĩna nda na ndũrĩ mwana ũkorwo hihi nĩ ũtereire mwana kwa ihinda iraya Frodi tuga atĩrĩ no ũrote wĩna nda na tuge no nakĩo tuga hena kĩoneki kĩngĩkinyanĩra for example no korwo na kĩoneki kĩrĩa gĩa kũgĩa mwana na ndote rĩu njetereire kahinda kanene ngĩe mwana na rĩu ndona ndĩna nda kwĩrwo kĩoneki kĩu no gĩgũkinyanĩra gĩa kũgĩa mwana nĩkĩo tuga atĩrĩ nĩ kuonania hena kĩoneki wĩna kĩo no ĩkorwo gĩkĩa wĩra no ĩkorwo gĩkĩa mwana no ĩkorwo gĩkĩa maũndũ visa kĩoneki kĩu nĩ gũkinyanĩra ona toro ũguo no ũrote wĩna mwana no warota na mwana rĩ tũrĩka gũtarĩria tondũ kĩu nĩ kĩrĩ karibu na kĩo mũico kĩrĩa gũthiĩ na kĩo mwana na bara mũtumia na mwana ũcio na bara ndio nĩ nakũgia pio I mean dati mwana ũngĩrota wĩna nda nĩ nakũgia pio yes no ĩkorwo kĩ demonic sama toginya ũkorwo kĩ demonic Barothi tondũ kũrikana Recho akĩna nda na nĩ amũgia mũno nginya kĩũria gĩkarĩ kĩ akĩrũkĩra kĩna tũmũgie kĩũguo wenda tũmahatha so no korwo kĩũria atĩrĩrĩ kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo rĩ kĩna mbara nyingĩ mũno struggles nyingĩ mũno na maita maingĩ kĩoneki ta kĩu gĩkorwo kĩnene mũno
na nikiona andũ othe maikaria magĩkagĩa ciana nginya thĩinĩ wa Bibilia hĩndĩ makinya kĩndĩ kũgĩa ciana matiagire ciana oro ũguo magire ciana ciarĩ cia magegania mũno na ciana ciarĩ no hotani mũingĩ mũno tondũ na mũndũ tahana agire Samueli Mamwe Samson agire Samson arĩa maikarĩte matena ciana magire ciana ciarĩ hire impact mũno koguo ngĩona kĩroto nĩ wĩikara ũgĩkagĩa mwana menyerera toko impartation yo kurehe nikio kumara kureha maundu macio mothe na nikio kirato maundu macio moke yes alright okiro toke miscarriage hoya to no kore ringi okone wira guthio gwika ati urero hoere wira ucio no umisi wira ucio nikio ra miscarriage Farudi we ukigia mwana ukonania kiroto kire wina kinege gukinyanikira utokigia mwana Mary James uguo niguo uroni Rodi ro tone nyinge muno no tutire hatukiaria atara producer turata situne ciathira Dina kiria producer Dada tutekeria kuota umezaa mtoto halafu akienda kunyonyesha unaona ni mkubwa sio kama wa kuzaliwa thank you au tena dena alright kona ni no wetere kaida kana muno no kirege yokuhe nige guthera mamakiria gukira uria we ureciria nikero na kana unaona ni kanene muno ukiro wekaga ati yes no kurota we wira wa mbere tugutangatha ngai gutware nginya wira ungi Agora marotao magifutwo wira na magafutwo tari ko mundu rota agifutwo wira na agafutwo ni kiyo na kiyo nikiro to direct literal dreams iko to direct ati ndona na Farudi kugeithia na guoko tukugeithia na Farudi ndona ngigeithia president na guoko ni uguo ngumugeithia na guoko to nginya ukorwo ati ni greatness ni ngumugeithia guoko andu marota iro to direct umwihana ni gwihana na mekwo na uguo ni iro to direct koguo ungirota ugifuto no guo no gukanja ni okay wewe ko ugifuto mundu-ini maku yes okay Farudi ndeke tuhoire andu aya tumere nginya marathime na mahotani na meke maundu manene before maybe hoete ri ngwira pastor Maina maybe akiuge horo na hene namba yake ya thimu ni ndu wa mundu ungimubatara akorwo kuria CCI ujira getha wa CCI githaiti kungirwo niku okay ito ri gitu atia bani nikahubira kaliwa kwena kaliwa okay good Juga wa benda kena ndo ukonde thini wa season ino na tore jugire njitagwo Pastor Steven Maina wa Karanja yes na huyo ni my brother na ngikihunjagia na CCI Christian Church International mwana wa Kandara kundu gwitagwo Githaiti uguthie ugukinya Kabati wambate na njira ya Kariwa wakinya Kariwa ni kamurimo kau kange ni kuikaine thukuru itu ya Githaiti ya primary yanatongoragia kiria Murang'a so ne to mamuno kairia kau geki ati kakimenyekane that's good to namba yaku ya thimu ni ndo mundu ungienda gukonyita okay namba yaku ya thimu ni 0720 97 55 95 mshokelege 0720 97 55 95 Wow, that's good. 0727975595. All right. Is it 0720 Oh, 2027. 20. Okay. 975595. All right. Good. Thank you so much. Daona uge horo mbere tondu twahoya tucoka twike transition niguo wa gukaribisha mugeni ucio ungi. Yes. Koguo no hoya Mwathani we oturaga nginya tene we otwendete we otwiciragia we oturumboyagia we hinya witu aya muthamaki maturorera haha na njira nene baba nigetha maigue uge waku ni twomariria kuriga muthamaki no ri watuteithia twandikire aya muthamaki matigotura haria marari twandikire promotion thino miturire yao aya muthamaki marota indo cio ciurite aya muthamaki marotaga maiye twore marota muthamaki makigwa aya marota muthamaki mahinyirikite tuhorithia iroto ciao tuhorithia maundu mao twatagatha muthamaki no marathima no amonekanira magogona mothe moria moru ni to makaja cio ciothe cio to ikaja tori muthamaki favor iguru yao iroto ciothe cia ngoma ni twacirega twataga iroto cia mucio matuni ni cio irakinyanira ole setani na mabangagira maundu mothe moru ni to matane twatagatha ni mathira hinya tori muthamaki kiria muthamaki wendete nikio kirakinyanira tuhorithia nyumba ciao tuhorithia muthamaki Jehova na miako yao tuhorithia thuri yao tuhorithia ciana ciao ri muthamaki ciana cio cirorite twatagatha ni mahona ri muthamaki thuri yao marorite muthamaki ni mahona ri muthamaki mena moru thini wa mbere yao
tũratangatha moruo macio mũthamaki nĩ mebuta tũri ũhonio waku tũri ũhonio mũthamaki na wega waku twagũtĩa tondũ wĩiguĩte nĩ wĩkĩte nĩ kinyanĩirie nĩ irooto njũru nĩ ciathira thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen and amen and amen. Wow, so thank you so much. Yuma program ya mwanya muno makiria na nĩ njũĩ harĩ kaũndũ wagunĩka nako na mũndũ mathwaragia maingĩ nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩmanyita na njĩra nene nĩ tondũ nĩ maũndũ magunĩte mĩciĩ mĩingĩ, especially tabarĩra ta ĩno ya iroto. Nĩ tabarĩra ũgũbatara ona ũthikĩrĩrie rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tabarĩra ĩngĩgũteithia na ĩteithie family cianyu. Nĩ tuonete extended families cigĩteithĩka twarĩ andũ matwĩroragĩra nĩ nginya arĩa makonainie nao kana matarainie nao magoto makĩgunĩka na njĩra nene mũno makĩria. Ngwĩciria no wega njoe mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩruta offering yaku na thutha ũcio nĩgetha tũcoke tũgĩikĩrie. Koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku nĩ 0726 511 792 nĩ ya Reverend 0726 511 792. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku ĩkũruta rĩtwa Peter Kĩnũthia Karanja. Iyo nĩyo kana rĩu nĩyo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau. Koguo no ũrute offering yaku thaa ici gũtũkĩra 0726 511 792. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.